hiccups ungenyitwo ni hiccups we mahoya-ini ri ambia gucera ukira ugoikarite tembea kutoka pale ukitembea mara 3 4 that hiccups okonia attack it will leave you ni kunogerera utari waigua ukaigua no atuika flat ndio kana waigua waiguro ugo no atuika flat ndore waigua mundu ari tia kauga ni ndanoga ndathira ruo hoyaga ukaigua no atuika flat uri mwe na atuika flat uguo ukaiga amen rocine ukarika ni urahoire hiccups of prayer hiccups of prayer ni atiriri uhoire werigwo unyite irore ra iguru ndakuria atiriri kengutaithia mundu ngai iguru ri ngai ikara kuria uthome thiini wa ibuku ria act Paulo arauga atiriri ndoi kana ari iguru athire na kino ni ekorire iguru ria gatatu iguru ria keri ri rikaragwo ni queen of heaven na no tawaraga na mboto cia kuria rere na no wetagwo the queen of heaven niwe mutumia uria mwaganu by the way maraya na utharia na ndo itima guko thi cima second heaven Gaitheka muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. Good morning, good afternoon and good evening kuringana na time zone ire uratwamukira uri muthenya wa umuthi. Nie njitagwo muhia wa maingi na guko ni mitambo-ini ya muhia wa maingi media. Karibu sana kuria uratwamukira uri nyambe gucokerie ngatho ni undu wa gukorwo uri gitugi ya channel eno gukorwo we subscriber witu na ikoni rita ria kuria mbere gucamania na mitambo eno itikira guthie na mbere gu subscribe ku like oro hamwe na gukorwo ugishare na warikia macio mothe wigire hu channel membership ona hugo ni uko gitunyitire na njira yo ya gutuika mu member wa channel eno itu TikTok family ndiamona no muroka guku yokoretwo gituna kure mutambo-ini wa TikTok no guka guko YouTube ona ni gwenda gucokeria ngatho cia mwanya na spread the word uge kwina channel irehaga horo mwega even to your friends even to your family nigetha tukorwo twigithie gathabari turi andu aingi tondu mwiko yugire ati njira ya mundu umwe ethiagirwo gutuka muthenya wa muthe ndaigua ngenete muno na ngaigua kugoca Ngai ni undu wa this new day na ditigete kuga ati I am born again and Christ is my personal savior na kuma muthenya uria riu I think to anniversary ya mweri umwe na maundu makwa makoretwo magithie na wega na njira nene muno makiria na ngaigua gukorwo giturira wega-ini uyu ndokire kana kigunyi-ini iki ndakorirwo ngiuka. Today's Tuesday of course ni mwiri tukorwo tafarira njega muno makiria. Tafarira eno na tukumethera ritwa na ni ikoretwo ikirathima andu muno makiria. Twina mutungatiri Dr. Garoia niwe tukorwo tugiuka nake wa keri. Tafarira eno itu ikoragwo nyitairwo ni kambuni ya Pecheta Properties Limited na nigwenda kumucokeria ngatho inyuĩ mutwĩroragira tondu kuma rĩrĩa Pecheta mokire guku ni mukoretwo mukimonia wendo wa mwanya na mugakorwo hihi nginya mukigithia na kambuni ya Pecheta Properties Limited. Ni muratonete kuria gicua-ini kuria mwena wa North Coast kuria tukoretwo tukiingira ndege kuria tukiingiria mutungatiri ndege tugathie nowe wa dedicate mugunda ucio and by the grace of God mugunda ucio ni turendetie na ugathira na ni ukioi maundu ni mahanikaga unexpectedly. Ni kurari na mundu muraigithitie na Brotinya na ndirakwira uguo mwirori tondu Brotinya riu ici cieho he mundu raigithitie na Brotinya na akoragwo kure bururi-ini wa US muthuri wake ni muthungu akorwo aigithitie na Brotinya nyari marakorwo magikorwo ni kaundu matarerigireire uguo aramba kuhundi kidogo koguo Brotinya inya murori ni gwenda kumenyithia ati ni tigarite ni undu wa mwigithio cio witu urambire kunyitwo ni kaundu na tukiugaga all things worketh for the goodness of the Lord koguo no korwo uguo undu cio urahanikire nigetha hihi we utegwateire kundu kuria na ni gwa gukenirie ukorwo ukigwatira na kio cio urakoretwo akigwatira araremererwo nake akihingi bata ringi na hihi ni agatukorerera tu project iyo ingi amu project ni nyingi kuria gicua-ini ni tuguthie tukimutwaraga uguo tha ici I have those 4 plots na cio ni njui ni mugukorwo ni njui he mundu designated wetereire uguo tondu ringi makoretwo makinjuria kana ni tigarite ngakimera ni thiru uguo ni gwenda kwanene muthenya wa umuthi ati hena client uranyitirwo ni kaundu now we have 4 and I know wewe hau urenda kuigithia ni kuhurira Madam Phyllis na ugikorwo kugura na installment ugutuma ciringi 300 warikia gwika uguo ukorwo ukigwatira kundu kuria ni ngurikanagite kuria kuma barabara-ini guka mugunda-ini you just walk uguthii uguo ndaika igire ni uhutirie bara iria ikurukite beach
na gwikuruka beach ni mita 200 ona hondo kuoya ngari uguthio maguru ugacoka ugakorwo urigiceirio ni hoteli ta Sun and Sand kwina nyamo ya Israel hau nene muno hau uguo mukawa uria ni mukuikana mukawa huritwo ni I don't know if it's Al-Qaeda mukawa na attack wa Israel ni ucoketio na uria hau kwina broti citu ukire na estates ta Sultan Palace na mugondo witu tuwitaga Sultan Gardens to ni kwaniriirie muno it's just in the vicinity na kuma hau guthi hau Sultan Palace kuria nyumba tha ici mwirori thogora wacio ni over 50m guthie na iguru guthie hau estate ni yo ni ndagika 2 ugithie maguru not even 2 minutes ni handu nginya ni urahona kuma barabara nene ya Mombasa Malindi Highway ni kilomita 2 peke yake na kuma hau Mombasa Malindi Highway urokona rami nginya haha mugunda-ini ni kundu kwega nginya tha ici otogo murakiona ni gukimberete mbembe no kure ndugithie kurima kure gwaka nyumba cia BNB no wake mucii waku kana hold amona hena muthuri we hau yake aragurire milioni 5 arendeirio hau ni jirani witu na mwena uyu ungi ukirio na andu me hau nao ciao ni uraigwa makigeta kidogo tondu ti andu ingi marenda kurekereria kundu kuria uria koragwo gukura na njira nene especially the Mombasa Malindi Highway area gukuhingura ni mukurikana uria barabara nene ya Thika Road yahingurire guku guo Thika Road uguo hura thimu ya screen ni yaku warania na Madam Phyllis na ni joy maundu maku ni moko make gacira riu ri jitekeria tugeithio ni our man of God mutungatiri Dr. Garoya karibu sana ni njuga gugwita ndagitari na negashokaria kigatho tondu graduate ire thiini wa Dominion University of Ghana University of Ghana na no kongoragwo the board of trustee na intercountry mundu eto ndagitari ni doctorate yeah intercountry doctorate degree wow. Na dena degree shiga na dena degree thato dena master igere na PhD na gati yake na dena degree geithato cia counseling we professor in short na gagicokeria ngatho ni tondu wotigi wari twari yake so kujita Dr. Dohitetie that's my name na geithie mwiroreri na muthikiriria wa Muhia TV ale hothe waroma ngai witu akorathime wendo wingi matuonagia na gututhikiriria na gutuhorera thimu na rimwe makabia with us tondu ringi tukirikia ringi twerorerwo ni andu 5,000 kana 10,000 wina message 5,000 ndio ingire kirathi-ini giakwa na nikio ndenda kubanga muthenya umwe ndiriumaga wabici that one day ndenda kudiraga nao from morning to evening nigetha na hindio ndiriumaga wabici yo ona ni kurikira rika by the way wira wayo ni thimu na gucokia message thimu na gucokia message tondu tutangituika eye opener kuri andu aya ngai magutura nduma-ini magutura merigitwo na nikio ndiagicokeria ngai ngatho ni tondu wa nginya uria turathondekire prayer warriors prayer warriors na ngoro nyingi cia wendo wa kwenda kuhoya ni ndimaikagiria audio na kuri andu mareuria kai tutari na mfagiro launching ni Sunday ni Sunday na Sunday apparently ni Sunday no tondu Thursday no tugakorwo na shirika itu wothe online na kuria kanitha gwitu tugakona metha ya mwathani Lord's table ndenda gwika uguo njika uria ngai andongoria tondu ni kuri andu ingi muno mekiritwo covenant tugakorwo tukidiu na covenant Thursday covenant iria twaneka cia gukoma na andu cia kurianira cia gucenjania nguo cia miario cia mihitwa cia thiri-ini na nyakura andu makona mihitwa ya thiri-ini na maundu macio mothe andu matimenya ati ni mihitwa he kaundu tungiheanira nao we haha gakorwo ni mwihitwa he kaundu ingikwira na ukorwo ni mwihitwa witu nawe tugoka gakwira riu twike no ni twagia mwihitwa na ungiaga kurora ni ugakuria kiria gituma mundu akona power ya kuruma mundu na guthukia destiny ya mundu ni tondu ni kuri covenant nikio ru ndamahunjiria oro wa covenant Thursday njoke ndimahe metha ya mwathani we break that nigetha tuingire thiini wa riri wa the covenant of the blood of Jesus tondu Jesu ugite
muria mwigwate mwiri wakwa na munywa thakame yakwa iyo ni okirikaniro kiria kieru kuwe kanina kirikaniro kiria kingi giothe na kuma hau riu Sunday nitugakorwo na launching ya mahoya iria ni njui Ngai atuteithie ringi tukakimika in the evening kana afternoon na ni njui Ngai witu undu ni turahoera tukabithio mahoya Friday Friday to Sunday Friday Saturday na Sunday ndio tuyoka ko launch nigetha turekereria neema yo tondu gukira thaa thita na ne which hour it is not easy no ugeragi kuhinguria maitho ukarema na nduri na ngoma no ne maroho mararwa na endo gokire ithaa riu kaigwa no wanoga kaigwa no ne guthi na mbere kaigwa ndungehota kuhoya ringi riu nikio turenda kiria kiumbukagia ndege nikio kimeturagia rere and whatever is born of prayer shall be sustained by prayer. Yes. Karibu sana. Riu hau wagweta uhoro wa mahoya ri. No nyambe njoe kanya gaka njokeria andũ arĩa othe makoretwo magitu join kuria group-inĩ. Na we wonire show wengi na ndomenyire uko ukijoin. Of course kwina link iyo ri ndugatindie ukimetia kundu kuingi ingira ha comment-inĩ. Hena link iyo pinetwo hau. Wamihutie gutwara direct nginya group-inĩ ya WhatsApp. Also no andikire mutungatiri no nyandikire na no gwikirie link iyo ukorwo ugitu join riu ri yes karibu sana asante sana twambiriria atia twambe tuhoe ketoho ciudina ciuria moto ndo gicibanga ciuria ndito ndo gicibanga ogicigo Ngai tumukire goci ni tugucokeria ciuria ciothe mundu wa Ngai tondu auragia ni on behalf of you ni thengio gucokeria ngatho ringi kwirораgira Muhia TV we wa kirathimo na Ngai witu gwika maundu mega makiria macio makwirorera ni mokaga kanitha-ini ni mokaga kanitha-ini na koguo Ngai akimurathime ibada citu ciothe cia kanitha no cinyite thiini wa Kingdom Seekers Glorious wikire glorious mwisho kana o YouTube ugandika Apostle Garoia oguo tu Apostle Garoia ni ukugia na kihujio giothe na Ngai witu ni agukurathima ikitohoa itho mwathani witu Jesu Kristo ni twagigutia na twakwambarari ni tondu wonene waku ni thengio ni tondu watuheire kigongona no gituhitikiria tugwitage baba nawe ugatuigua undu tugagucokeria ngatho ni tondu ngoro cia andu aku iria cija wa bururi na iria cigukuhi iria turigiciririe na iria ciguku plot na building ino mwathani na guku studio ni cikinyagirwo ni utauku no nene wa kiugo giaku gaturumeka uthingu naguo anja na riumirira ria miturire yao ikonekana naguo umithio wa kiria kianagia miturire yao ugakinya muthia Jehova naguo muturire wao ukagia na mwihoko na kirigiro ringi Jehova na ithu tuhuthire ta indo ciaku cia wira ona producer witu mwathani andu aria othe megukwo the twamaiga moko-ini maku nigetha ukorwo hamwe na ithui nao eroreri na thikiriria itu Ngai ndukimakinyeria utugi waku ndukimakinyeria tha ciaku Ngai utangimarora na ritho ria tha mwathani thu ciao cingimameria mari muoyo no tondu etagwo Ngai na ndutiagira andu matuthi ndaguthaitha witikire gucerera miturire yao ona kwi Tuesday to ya mwisho ya mweri wa 5 mweri wa grace ndaguthaitha umakinyerie grace yaku Ngai umakinyerie hotani waku nigetha tukithii kuingira nuthu mwaka Jehova ugakorwo hamwe na ithui no tutongorie ni tondu ni wagirire na ni wega-ini waku Ngai na amorogwa Jesu Kristo nikio mwathani witu ni twahoya na twetikia amen riu ri andu aitu ni nyenda kumuriria ciuria na thank you so much ni undu wa tabarire watuheire ya Witches Watchers Hour ni rathimete andu muno na rameta mukaiga muno ati Witches Watches ni rameta wega na ugu nugo yageria Witches Watchers Hour ugo menyo rugamete muno na arogi kana wa Ngai Nira wameruta wega korwo uma haria ugwika go interview kuria kiria Al Jazeera ni mangia guthikiriria muno ure wame quote tone da quote othe wame kweta aliri a good topic really from that show by the way gonna feedback the feedback was amazing even on TikTok turagia na TikTok family na TikTok family ni goda kumbana ni muretuo na live akejokerie muthiga kebis commando akuria Tigoni ngatho muno na thigari ciake na andu aria kifikifi manyonire hau makenjia ni manyonaga TikTok ya wa maingi wa maingi na ndimoi murathimo ni Ngai anake ciothe ya kifikifi Ngai amwike maundu mega amen thank you riu ri from that topic ni araisete ciuria
iria ingĩenda tũrore tũgĩcoka kũingĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. One of the most common questions was about the time difference. The America, ugia Australia, ugia UK, how time maneuverability ya time how uguo gũkorwo ihana ate. Wabere kire twagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, there is a time and season for everything according to the dikĩaria gĩthũngũ wa gweta America. According to thĩinĩ wa ibuku rĩa Koheretho 3 kũrũtia mweri wa 1 thĩinĩ wa Koriniko ĩkauga atĩrĩrĩ kana maũndũ ma matukũ ma tene ĩkauga mũkorwo mũhana ciana cia Isakaru nĩ moĩ kũ divine the time and the season. Yes. Na wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ Koja arĩa menja wa bũrũri nĩo maragĩteithĩka tondũ kĩgongona kĩrĩa twĩnakĩo gũkũ Kenya kĩgongona nĩkĩo kĩrama control tondũ ira kĩgongona ndakuria nĩ gũ control koguo magĩrĩire kũ bear with us na time ĩrĩa ĩgũkũ Kenya tondũ kĩgongona kĩrĩa tũrahoya rĩ gĩgũkũ Kenya kana mahoya marĩa tũrambia rĩ kana ũrĩa ũramatongoreria rĩ egũkũ Kenya he mahoya twakoragwo na kũrĩ America gwakorwo gwĩ thaa 2 cia ũtukũ gũkũ gwitũ gwakorwo gwĩ thinacara ya rũcinĩ na nĩ mathire makĩnjia atĩ pastor tũtikũhota gũkara rũcinĩ nawe reke ithuĩ gwitũ gũkoragwo kwĩhoinĩ na gwaku rũcinĩ ũhoro wa time na mathaa Biblia yuga atĩrĩrĩ Jesu etagwo Jesus God of Sabbath. Sabbath ndio kile nĩ tondũ wa Jesu. Jesu no control the Sabbath kana muthenya koguo nĩ ta kuga muthenya koguo nĩ twagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ mathaa ma kũrĩa kana no makĩbanga na time ya kũrĩa makiuga atĩrĩrĩ nĩ marĩkora tu update everything there na niĩ ndĩ ready gũkĩra ona time yao ya kũrĩa be ready no ũmenya atĩrĩrĩ China uko gwitũ gwĩ hwainĩ ko nĩ thaa 6 cia muthenya haya America ona igwa nĩ America mathaa ma Houston mathaa ma Seattle mathaa ma Georgia are not the same. Yes. So ha nĩ tuge atĩrĩrĩ reke itwekere ithaa rĩrĩ rĩgũkũ nĩgetha tũnyitane no tũngĩona no tũthiĩ makĩria ya macio rĩ no tũnyitane na diaspora time. Yes. Ithuĩ tũgakorwo nayo gũkũ na makaingĩra na ithuĩ na ĩrĩa makumĩra wĩra tũgakorwo na diaspora one because there is nothing impossible with our God. Exactly. Yeah. Na Ngai gĩtũhe grace. Amen. Kĩũria gĩa kerĩ. Is it right ama is it biblical ko address spirit ya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya? We kana mũndũ ũngĩ tuge nĩ niĩ da address spirit ya mũndũ hihi wakuire. By the way, Biblia yugĩte there is no relationship between life and death. Na nĩ koja Biblia thĩinĩ wa Deuteronomy nĩ kananĩtie kũhoera andũ aku. Forbidden prayer. Ndũbatiĩ kũhoera andũ. Ndwagĩrĩire kũhoera andũ aku. Ono ũguo Biblia yuga Ecclesiastic ũrĩa mũndũ akoma ũguo nĩguo agokĩra ona ingĩthia ũndũ mũrutĩra magongona maigana ona na nĩho yugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy tũtiagĩrĩire kũhoera andũ aku. Nyonaga he kanitha mahoyagĩra mũndũ aku atĩ makamũhoera oherwo mehia. Nĩ rĩrĩ ũngĩenda tũcambue ũndũ ũyũ rĩ no tũingĩre deep mũno tondũ nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ Christianity na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo religious kana doctrine. Nĩ kũrĩ we Mũgĩkũyũ na nĩ kũrĩ ũndũire rĩu acio mahoyagĩra ũndũire na mangĩrora wega mũno rĩ nĩ he mũndũ wakuire aking na rĩu mamũhoyagĩra mone kana no ariũke rĩu make practice na kuma rĩu akagĩa ka doctrine nĩ harĩ ũkoraga ndini ciothe cina doctrine yayo no biblically ndwagĩrĩire kũhoera mũndũ mũkuũ na rĩkia gũtuĩkana mũndũ roho warĩkia kwehera thĩinĩ wa mũndũ gũtirĩ igongona rĩngĩ mũndũ agĩrĩire kũrutwo ona mathiko ndwagĩrĩire gũthiĩ kũhoera kĩimba ũthiaga kũhunjĩria acio mekũu tondũ mũndũ wothe ende kana ndende wa ngoma kana wa Ngai no akahunjia ndagĩka ya mũico o reke kũhonoka mathiko maku no makahunjia na kĩu nĩkĩo kiugo gatiga wahunjia thĩ nĩkĩo gĩa gũtwĩra kũrĩa matu-inĩ atĩ ona rĩrĩa wĩ thĩ ona wakua mũhunjia nĩ okire kwanyu akĩhunjia kiugo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ kuguo we wakua rĩ story yaku nĩ yathira there is nothing soul ya spirit yarĩkia kwehera mũndũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe ũtuĩka atĩri na ndũrĩ ũndũ ũngĩ gũcenjia na gũtirĩ muoyo ũngĩcenjeria na kũrĩa. Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koheretho ũrĩa wakua mũtĩ wa temu ũguo noguo ũgokĩra mũthenya ũrĩa kuguo tiĩ igongona rĩngĩ ũngĩrutĩrwo igongona ũrutagĩrwo rĩrĩa wĩ muoyo warutĩrwo rĩrĩa wĩ muoyo ta rĩu mwarĩ wa ithe witũ ũyũ tũraragia nake ũrĩa twaragia nake Elizabeth na Elizabeth tũraragia nake nginya ndagĩka mũico na arahurũka nĩ ahurũkire na pole kwa hiyo family ya Gathea
riu ucio ni ndamuhoire kuhonoka na turacokera muthenya ucio nigetha huruke ri ni ndamwarĩirie muno tondu twaranageria ngimwira it is well with your soul na ngimwira iga soul yaku na Ngai ndukareke guke undu wothe murano na Ngai ha tondu ndagĩtarĩ ni makoretwo makiuga he cannot survive anymore. So gutiri igongona ringi tungimurutira mathiko make twathie ri gutiri igongona ringi tukamurutira uthiaga muhunjagirire gwika maundu mana thiini wa mathiko ahoe akihunjia kiugo ahunjiria andu kiugo na ndahunjiria kiimba ririkana ndahunjiria kiimba ndagatere andu mahinda netie gunogia andu agitinda agitwira gikiri kiimba guti undu kingicenjia mawiko maria arekite nimo makamutwira cira tiga kunogia andu gitinda ukihunjia kiimba mahunjirie kiugo kiria urenda muthenya ucio maigwe ari kiugo wete family gitumi kiria tuhoyagira family ni gutigithukania ari mari muoyo na makwite tondu roho wa gikuo nduhunaga biblia yuga hana thambara nduhunaga kugo ni ucokaga kana he mundu ungi ungigira so nikio tuhoyaga tahunjia tukamatigithukania uhoro wake kuma hau ri ugeta family kiirima ugacoka ukahoya ukahinga chapter iyo riu mahoyagira nigetha spirit ino ndikamacera iroto-ini naki tondu gutire ngwataniro aria mari muoyo na aria makuite kugo mundu akua ndagirire kuhoerwo mahoyo na mariku that is a forbidden prayer. I think you akiuga ko address ri nita na njira ya riri my understanding tuge he mundu amugiaga na hi mundu ucio ni akuire by addressing guciara maanisha atiriri ariria roho ucio spirit ya mwamirete do kugora that is what I mean by okay tatiga ndimutaithio ni ndanyitwo ni oramini uruga ringi nita ni tongo my brother akuire agatuika ni aranjariria kana turatungana nake one thing no wega no wariria roho ucio ongro thini ibuku ria Samueli biblia yuga atiriri Saulu ni agiekire muno agikora mutumia murogi ndakoria muhunjia akoria mutumia murogi akimwira atiriri ecenjetie nginya nguo cio nene akimwira atiriri he roho ndenda unjukiririe akiuria roho uriku akimuri wetu Saulu akiuga ti ni Saulu akimuri ni roho uriku akimwira roho ria kumutariria mutumia ucio murogi aguthambuguri roho wa Samueli niguo wabararire niho amenyire ni Saulu tondu hindio ni roho wa Samueli akiuga no uyu ni etigeria roho wa Samueli tondu Samueli ni augire muguthinia roho wakwa nginya ri kugo niho amenyire ni Saulu wehithite akimwira Saulu wekatia so roho ucio no agerie nikio ndauga mundu agikua ri akua thiini wa family ni agerire kuhoerwo na hunjia mamenye undu ucio ni kingitumaga tutioyagira family tari mutugo tondu mutugo riu ithu twakoria baba magika uguo no agerie gukona revelation kugo no agerie gukira uge atiriri I speak taru hindi twathie andu agwitu ni marotaga muno na my brother onani na he andu akinya gukona ni rahabatara high authority so I prayed for that na tugicoka tukiona ki bishop na agituhoera na tuhoera kuma hindu guti mundu rotaga na Sami witu ringi na ndigwicie mundu ukire gugwa geci horo wa Sami riu no ageria kwariria roho cio kire na ndugakugie ringi thiini wa ritwa ria Jesu uguo kwariria ati mahitia nice no tigugitinda ati mukire ati twathi gumzona tukire story ne ukemera roho cio tondu mwari naguo no ugukugira na mnyeru spiritual world is more powerful than a physical world. Wow. Kile kiu kingi. What if you read Samson 109 on your close family members, stroke friends, to close stroke your children, tuge we na thuno ndramenya. Inole ciuria njurĩtio muno agĩkorwo akĩũria kĩrarĩ ho na he mwarĩ wa ithe witũ ũranyandĩkĩire message njega mũno ndaihu na ndinahota kwamba kũmũcokeria wa mbere nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ ndakũria ĩno nĩ hĩndĩ ũrahũrana na forces and the powers of darkness no anyita tũrĩu wakĩhoera brother yaku ũrĩ ambi gũthĩnĩka ũrĩ no Biblia yuga ciana ciake itigwo ci cia ndigwa mũtumia wake aratuĩka mũtumia wa ngoriai rĩu rĩ no agĩrĩire kũlimit your prayer tondu hindi no ni hari hakinyaga atiriri this battle have become for the witch and witch twanathi kundu na hunjia kwa tukaumirirwo ni tukahurana na arogi kana majini physically moja kwa moja tahari na Ivasha kundu kugitwari na kuo aga tundu ka mwangi kia mwangi aga ka mwangi na kundu twathiete na NK kuingirira hari handu hetagwo county supermarket Muranga hari wahetoka utarakinya keno wahetoka hari handero Monterey he andu etagwo county supermarket tugathi twari nginya na pastor etagwo Ben wa Megate twathi kũu mũciĩ ni ndamerire twari nginya na Julius na andu aya ini
twathi tũ twathi ya kũngemera atiriri ni ndathire ndĩ mahoya nikio ngwiraga ndukayuhe kuria urathi Pastor Ben wa megate akinya uguo gukinya uguo twakinya uguo ri agũthirwo kanua gothe gakĩihũra thakame no nĩ macaitani uguo ni anjĩkĩire kanua uguo ona what tũgania nake foreign day tondũ na ndire nĩ ndatwarire igongona rĩu na mbere no ndarehire bunjo ngiuga ndatangathĩra arogi othe itũra rĩrĩ na ngoma ciothe cia itũra rĩrĩ rĩu tuoka kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ okorwo nĩ Jehova no ndũkanathiĩ wĩthahĩtie ũtemenyete wega nĩ ndakania andũ so harũ no ageria kũmenya atĩrĩrĩ mahoya maya tũtirahoera andũ a family tondũ andũ a family no mũiguane no rĩu hao kinya gũkauga atĩrĩ you are fighting with witch and wizard and the forces of darkness andũ arĩa makwendagĩra ũru andũ arĩa marenda gũkũnina ĩra Ngai amatuĩre rwa unafatia kwa specific ni ũgũkĩhoera family yanyu nĩ ũkwĩnyarire ũngĩhoya kũrĩ andũ amakwendagĩra ũru nĩ anyu rĩu rĩ haha rĩ nĩ haũgĩ eke tũhũthĩre wisdom ĩrĩa twĩnayo thaa ici tuge atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mũhunjia warakarire na nĩ mũrata wakwa mũno nĩ anyarirĩkĩte mũno nĩ andũ a family yao augire okorwo ndĩ ndungata ya Ngai Thaburi 109 Ngai amĩhingie ndagĩka ĩno na nĩ arĩrire mũno anyitĩte nyeki ũguo ndakwĩra ng'ombe ciagũire ng'ombe ciarĩ kiugo ciagũire pu mbũri ũgĩcoka mũthuri nĩ gũkua kuaga na mũhunjia ũcio nĩ wathire kũmũhoera by the way mũthuri na mũtumia ũcio ngatigire wa ndigwa mũthuri ũcio mũtungatĩri ũcio na wana gũkũ Nyandarua ngoda kuga sometime nĩ wega bibi yuga atĩrĩ mũtigakinye hwainĩ mũrakarĩte rĩu kĩrĩa wagĩrĩire gwĩkĩra maita maingĩ rĩ nĩ kũrũgama na Isaiah 54 mari wa 17 ũkauga no weapon forged against my life shall ever prosper ũgacoka ũkauga I renounce and I refute every tongue that raises against me because this is the heritage of the servant of God and the vindication from above amen gũtirĩ mĩgwĩ we nĩ mehoya maigana wanahoerwo maingĩ nĩ maũru maigana wanabangĩrwo maingĩ niĩ nĩ maigana ona thĩna wa gũka studio na ti yakwa andũ magĩthi fasting thikũ ithatũ no anyita mathire thikũ ithatũ nake Ngai agĩteithia mũndũ arĩ hau akĩnekondera akĩndũmĩra nginya kũndũ ndetagwo ngui ũkĩhoywo ndigũkuonia haha handũ njĩtĩtwo ngui atĩ ngui ĩrathire no ndakwĩra atĩrĩ kĩra mũndũ ageria gwĩka atĩrĩrĩ okay wa mbere ndaugire atĩrĩ ndingĩtuĩka ngui studio ti yakwa niĩ ti nĩnderehe gũkũ ũngĩnjĩra nyume rũciũ ndakwĩra nona tũtũ no twĩngiuma na tũgeithanagia nawe ona ngagwĩta mũhĩa uko wapi katũrĩa ranji studio ĩrathiĩte na mbere inaendelea vizuri that is it so ngoda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega gwĩkĩra kũmenya Isaiah 54 from verse 17 Isaiah ngĩkauga when the enemy will come like a flood roho mũtheru nĩ agũkuoya kĩndayaya Biblia ikauga thĩinĩ wa Deuteronomy 27 atĩ thũ ciaku igoka na njĩra ĩmwe Ngai no ũgakũhurunjĩra na njĩra mũgwanja ũkagĩa thayũ ũkarĩa ngima ũgakoma ũtekũrwo nĩ toro nĩ mũndũ Amen. Wow. Kĩngĩ nĩ rĩrĩ between this hour thaa thita nginya thaa kenda he mũndũ ranjũririe mũhĩani gĩthaa gĩkĩ rĩ ndionaga toro hihi nĩ roho mũtheru ũkoĩ communicate nake pray two things no ngwĩre ũndũ maũndũ merĩ number one Ngai no akorwo arakũhe kĩndũ gĩtagwo spiritual awakening na ndĩna mũtumia ũrahũrĩire thimũ ekũndũ gwĩtagwo Kai gwĩtagwo atĩa Cambodia kwena rĩtwa Colombia thank you mũtumia ũcio aranjĩria atĩrĩrĩ nĩ agĩire mathĩna maingĩ mũno athamĩra kũrĩa nĩ ahoire Ngai amũteithie kũigua kĩroho no amwĩra ũguo rĩ ĩkĩnina mĩeri 2 kuma hĩndĩ ĩyo ciakinya thaa thita cia kũu nginya thaa mũgwanja cio thaa kenda ndonaga toro ndonaga mũthenya ũmwe nĩguo aiguire mũhunjia ũmwe akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ brethren if you want to win the battle the physical battle ukiraga thaa 8 thaa thita nginya thaa kenda akĩrwo nĩ roho mũtheru ũragũkwĩken wĩikare wĩiguĩte no nĩ kũrĩ maroho mangĩ marĩa mathumbũraga andũ he maroho daimono njũru mũno igũthumbũraga that time ndakwĩria nĩ ĩtagwo witches hour rĩu nĩho ũkoraga maroho maingĩ nĩho maragiĩra mũndũ you are peaceless ũkĩrire you are peaceless ũraigua wĩna stress na ndũramenya nĩ ciake ũraigua wĩna thĩna na ndũramenya nĩ wake ũraigua ngoro yaku nginya
your spirit Yes. ndi na thayo ruha ni umenyaga haha maroho na maroho yeah na ni hokoraga ru mathaa macio mundu ni aigua waigua na tondu amenyire mari riu menya it is a time to pray waigua ndurahota kuhoya thoma Biblia chukua Biblia make a declaration rora scripture iria ni tukamariria Sunday kana wiki ege ore scripture iria magirire mundu angigua ni aremwo ni kuhoya iria angihota guquote ungigua ni kwale mapio riu wina thimu ingira YouTube ikira worship worship dakika ciganona let the presence of God occupy your house occupy your room na kenge witu ni agukurathima amen kiuria kia mwisho ndikani kia mwisho u neto cokia na thutha tondu ni topic ile iroto no ni insisted muno akajuria dreaming with pregnancy ya mbere ria keri ria gatatu okay pregnancy is a braisa galeri na githungu pregnancy ugate mundu cio niki ni murito haya mundu muritu ugaga atia mundu na githungu kado na pregnancy ri kana pregnant yeah that what expectant ugo ne kuga tena gikoyo netereire yani ngai akorwo tuhete aja maundu mothe kiu ni kia yaragio horo wa kioneki na kugo ngai arenda gukuonia atiri you have a vision and you are expecting your vision ishiarike protect your vision hindi ciothe ngai angigakuonia akuonagia vision kana a new dawn kana kiambiriria nigetha ugitire kioneki kiria winakio riu kuri andu mauga need you kuri ngaumirira ukareherwo kiroto wina kioneki ngai akuonia you have a vision tia guikara uguo de you have a vision ugakirwo kauga mwathani ndenda gutungatira agakuonia you have a vision now vision uranindika uciare kioneki kiria githiini waku na guciara kioneki kiria githiini waku ni kumenya atiriri ngoragwo ndi muhoi financials wa wira wa ngai ndi mutungatiri ndi muini ndi apostle all the gift iria ngai atuhete tondu tuhete gift cia roho mutheru niguo amen tuthiego na mbere na ciuria mutungatiri he mundu uriti atiriri about hindi no arenda kuhoya ri kana githaa giki ri TikTok uma sawa na nero TikTok ginya thaa kenda the moment ambia kuhoya ri akambia kumia meu akambia gucunga but all this time hindi uma TikTok social media de gucungaga what could be nete hakwa githina na mbere hau Mathayo 26 okurutia mwari wa 41 yuga atiriri kana ututhomera ene tuthomere Mathayo 26:41 yeah Mathayo 26 Mathayo 26 41 yeah Mathayo 41 ikauga atiriri mwihugai na muhoe niguo mutikagwe magerio-ini oguo tu ngoro ni kwenda no mwiri nduri na hinya so atathodome tucokera ringi mwihugei na muhoe niguo mutikagwe magerio-ini ngoro ni kwenda no mwiri nduri na hinya ikorokeria ukienda agicoka akimatiga ringi agithie akihoya atiri awa angikorwo gikombe giki kia menyamaro gitinjeherera tiga ndikinywireire ri reke wendi waku wikwo agicoka ringi akiacoka ringi haria arutwo mari agikora makomete tondu ni mathinagio ni toro niko ni hindi no ko ni thaici mangiare TikTok ningi Jesu akimatiga agithie akihoya rita ria gatatu akiuga ciugo o icio ria cokire hari arutwo akimoria atiri no gukoma mukomete mukahuruka onei ihinda ni ikinyu muru wa mundu ni akuneanwo moko-ini ma andu ehia ukirai tuthie uria ukungunyanira ni akinya thina mbere tukinyerio hau uria ukungunyanira ni akate ni akinya yuga hoyai mutikaingire magerio-ini tondu mwiri ngoro ni irenda no mwiri ndurekate nduri na hinya riu no mundu ukoraga atiriri hau no spiritual attack abageria wakora mundu riu ni akinya auma soba auma sawa ona ni movie ginya wa ararutwo moja kwa moja kutoka Kenya mpaka kule Cambodia Vietnam no ale guku mucii hindi ona ndacunga ginya rauga toro ni uria ni kiarona movie no auga ni akoya kana thome kiugo tondu riu iyo ni yonanagia it is a spiritual attack tondu movie
nĩ matunda ma ngoro na nĩ matunda ma mwĩrĩ ũyũ na matunda ma mwĩrĩ ũyũ nĩ maraigua nĩ makinyire no rĩu tondũ no aingĩra mahoya it is a spiritual rĩu hau nĩ ũkoraga now ama under spiritual attack arutwo a Jesu ona mena Jesu ona merete Jesu tũbundithie kũhoya na kamonia njĩra ya kũhoya nĩ matakirwo thĩinĩ wa mahoya na matakwo kĩndũ kĩrĩa matakirwo nakĩo kĩa mbere nĩkĩ toro nĩ toro rĩu ngwenda gũkuonia hĩndĩ ciothe ona wĩ kanitha ũngĩona mũndũ ũracũnga tondũ mũndũ ndagĩrĩire gũcũnga kanitha ndabatiĩ no kũrĩ andũ magĩteng'ererio nĩ ngoma ũtukũ makinya kanitha-inĩ nĩ makagĩa thayũ acio nĩ twĩtĩkagĩria makome nĩ wageria kũmsafu no Biblia yatuonia atĩrĩrĩ Jesu nĩ werire arutwo ake athiĩ kũhoya makĩremwo nĩ kũhoya akĩmatiga akĩmera ikarai mwaiguĩte athiĩ ahoya-rĩ agĩkora metoro marĩ toro akĩmera ndamũthaitha ũkĩrai mũtikaingĩre magerio-inĩ na hĩndĩ ciothe magerio moka through toro downfall yothe reke ngwĩre na diversion ya destiny na career ndĩũkaga physical ona andũ arĩa maitagwo ũtukũ no ũtukũ ona andũ arĩa marotaga iroto makĩrĩa nyama magĩka maũndũ mataruma kĩroto mũndũ ũrandũmĩire message hwaĩ na ngaigua ruo tondũ sister ya wakane arahurũkire na nĩkĩo ndakwĩra thasi ndĩtũgakorwo tũkĩndiru na ũhoro wa covenant mwana wa ithe witũ ũcio kũrĩa Kataro-rĩ onirio akĩrĩa nyama na araheo nĩ arabu rũcinĩ agĩũkĩra thũkĩte yani ndĩkire nginya gagi maĩ mena cumbĩ tondũ araigua nĩ reality nĩ arĩire nyama na ndĩna take long mwana wa ithe witũ atĩrĩtwo na cancer na arahurũka and it come through the dreams ũndũ akwĩra Eliza nĩ ũkandora mathiko nĩ ndakwĩhoya gatene no anyita so warora ũndũ ũyũ-rĩ nĩkĩ mũirĩtu Esawa ararĩ saloon mũirĩtu mũthaka ndakuonia mbica ciake akĩrota akĩrĩa nyama arota akĩrĩa nyama nginya agĩtũmĩra sister yake akĩmwĩra niĩ ndotire ngĩrĩa nyama no ndokũra rũcinĩ-rĩ ngũigua gũkũ nginya kuma nyama nĩkire kũnyua nginya maĩ ma cumbĩ na mwarĩ wa ithe witũ finally arahurũka nĩ cancer mũirĩtu mũnini mũno mũirĩtu wagĩrĩirwo gũkorwo na destiny nene mũndũ Ngai arahingũrĩire mĩrango ya bũrũri no through kĩroto cancer nĩ yagĩa na attack nikĩigua ngira andũ cancer is not a sickness cancer is a demon nĩkĩ shaitani gĩethaga rĩrĩ ũrĩa gĩkũnyamaria family no ũrĩa gĩkũraga destiny na ihenya nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩ andũ tarũ no kũrehe andũ ta 10 haha their cancer carrier mutumia ũmwe ũyũ wa family ya Karume na nĩ ngakũrehera ũmũhoji nĩgetha he andũ mwĩhoko ũcio ndarĩ breast ĩmwe na kuma rĩrĩa arengirwo na mĩaka 10 anga ĩrorete mĩaka 20 ako sawa she is a cancer carrier ndarĩ cancer handũ no akĩrengwo nyondo arĩ na cancer ndĩ na mutumia ũngĩ wĩtagwo Wani nĩ ndamuhoire tũingatirwo nake thibitarĩ Kenyatta nĩ ũndũ wa cancer ya leukemia St Mary na tuoka Kenyatta tukĩrwo no ndangĩadimitwo amekuwa hapa na tumfukuza ako stage 4 no rĩu Wani nginya nĩ ahikire na mũthuri wake no akĩrathimo mũno na nĩ marokete gũcokia ngatho kanitha-inĩ na kuma hone cancer ĩyo ena mĩaka 14 kuma rĩrĩa twamũhoeire so ngwenda kuga atĩrĩ cancer is a demon mutumia mũirĩtu ũyũ nĩ kũrota arota akĩrĩa nyama so Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ andũ aingĩ maingĩragĩria magerio kana waganu kana maroho maingĩraga mũndũ etoro no anyita so ha nĩ ngoma mekaga atĩrĩ Jesu agĩũka akĩra arutwo ake hoyai mũtikaingĩre magerio-inĩ akiumagara agĩcoka rĩngĩ agĩkora akĩmũria mwaga o ndaike ithaa rĩmwe koguo mathaa marĩa manini wagĩrĩire kũhoya-rĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ wanawa kũringana na Bible tiga rĩu ĩno doctrine itũ na religious na kĩ na ũgĩrĩku na tũkauga atĩ ini.com ini Gen Z na ti ũru but you find yourself ya kwamba that is a sign ya kuonania atĩrĩrĩ you are under attack wambia gũkoma wambia na nĩ ũkarora kanitha-inĩ gũkĩhunjia ũhoro wa mahoya ũrĩa andũ makomaga no gĩkĩ ũgakora mũndũ nginya arageri gũkĩra nginya akanyita maitho akauma nja agacoka no kũrohunjia ũhoro wa waganu no kũrigitha maitho igua pastor akiuga hallelujah maugĩrĩirie ngwire ma no nagatumia rĩa tungu me nyama ona nginya mũthuri ũgũcũkĩrĩte na kamũkwanjũ akoya kamũkwanjũ igũrũ tondũ nyama nĩ ciambia kũrĩa kĩndũ gĩacio nyama ciendagwo ambia kanitha wa waganu ũrahunjia waganu na kĩ ũihoraga ũũ tondũ nyama nĩ ciakinya gwacio no ũngĩhunjĩria andũ message ĩrĩa hunjagĩria gwitũ kanitha ũhoro wa Johana matigũka
Hebu ndurajerire atiriri daktari we ni mzuri lakini wachanga kutuweka na hofu ona endo ridhathi matuini ugoka gutuikaria guko thale mushirika sasa unataka mpaka mtu aliniambia unumia heka ile tu karaumira na guko Dubai na ngoma ni moru na igwa niguo arajirie ngoma ni moru ndia muri niki araikaro twathire turakobra Airbnb ndiake mwira turakiambi kwaria uria pasa garia no amohoire acoka guko Kenya na mathi kwigirira uriku garia uri kore guko kuringi kuria garia no arekerirwo riu kihunjio kire ndia hunjagia riri ni hell is real and heaven is real weke natu taru kwaja ndia gweta ati taru mwe Airbnb kana mwiru jingina mwire tu ucio mwari kioguo ri njana mwire tu ramweria gutio ndo tureka aya utiro kurito mathikirire kihunjio mundu wa Ngai araina mwire tu aramwira no business let's go home kinya brother arakarita ndaroka kanitha ndathukirie biashara ngwenda kuga atiriri mwire ukihunjirio kiria uraria ri ni ukenaga muno Then she giruga makanitha wine gwitu haria njira watu everything is double ono muthe mundu arainu kana atumia uko na yuthi nginya marokera magathiuruka na mekete nginya thuri mena atumia kwajoro hunjiria thuri ni mateire no focus rita rĩa mbere na atumia woi Ngai arauga mutumia ucio wari nake na muthuri ucio nake ndari waku no ahengecirwo uko na ite kura iguru na sadaka izwari twari kigongo-inĩ amen mahunjiria giki kia mahoya matikwenda mundu akirogo ukora ta bata gutigeria maitho ma white nikio Jesu eriria rutu atiriri ataki ya mbere ni toro ataki ya keri ni uri wakinya guthoma Biblia kana kiri ion kuruta mieo ya githagathago ni kuri mieo ya githagathago ukaruta mieo na hindi ngoraga show-ini garuta we na hindi ngurite ngiuka show-ini okay ni kwenda riri neno ukwenda riri uka shore yo bana starunye dinyuaga shai no na mai tondu ri wari ari thakame yuma mutwe igoka kuhurana na irio riu ikihurana na irio ri guku gwakwira ukome nigethe digest yeah na nikiona nginya andu marikia ngwataniro Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu toro ni ukanagira na mwiri. Toro ni ukanagira na mwiri. Yeah. Toro na mwiri itswaranago no roho na toro ni cimoranago. Roho na toro i? Ni kindu marata ko githa. Riu nikio marata ko githa giki. Tondu witches matingitikira andu aya marenda makome nigetha maririe soul ciao tondu mundu akomari spirit ndekomaga kuguo maroho mendaga soul your soul and your spirit na kuguo spirit ni hotaga kwariria soul mwiri ndungihota kwariria soul mugambo turaria ti fresh ni soul iraria tondu kwina spirit thiini witu na nikigwa mundu abia koratha la kamayanda bakanda ni roho waingira thiini wa soul abia koratha no mwiri ndo ungiwiga haria ndungiratha ndungihota gwika mwiri ona ungigonio wega uringo bara njego komaga hautaga koni wanyita so mundu agirire waigwa yoni ndakeo ukira haria uguikarite oko nyumba gwaku shera maita meri na wabi kuhoya that yoni itaenda automatically yeah haria andu akuria kataro na gaf acio ni kwegetha weta wate hiccups mundu akagia na hiccups ta muhunjia uyu uronire na ndina kihunjia nake ndiendete kuhuthira example no ndauga guo toni ni wakuria gwitu mucii muhunjia ucio atirwo handu conference and he was only anointed man of God was chosen nerari mucemanio wake wa mbere kuma nja Nyandarua oka guku Nairobi gwitu kuritwo kigongona-ini ndaregethaga ararutire yoni maita matatu arugama kigongona-ini arabia kuruta mie araruta nginya arareherwo juice ya iguru tondu mareci nonga kuhuta uyu arareherwo juice atakundite ri aregetha hiccups my brother ya fafa ya mami igumeta my uncle akwire ni hiccups dimorimo ngiarwarire koyo kiria mieu hiccups ni riri kwegetha wabi mahoya kwegetha okabi weko that's hiyo ni signs ya kusema ya kwamba your prayer line is at attack time matirenda mareta nigithagathago
nigetha ndukahoe marikia nawe na toro mona ni watoria toro uyu mundu ndagukoma ndakwira attack number 1 ni toro ungihota toro mundu wa Ngai no watoria bara number 2 maciaro ma toro mona ni watoria toro ri maria kindu gitagwo yawning ukaruta miao mona no atori miao to no gugithio nyua mai ri ukaigwa mundu ni nyito ni hiccups na hiccups ungenyito ni hiccups we mahoya ini ri ambia gucera ukira uguikarite tembea kutoka pale ukitembea mara 3 4 that hiccups okonia attack it will leave you neguthira ndiakwira kindu ngereire nie wabi gutembea uguo I'm giving my tondu ninyendete kubundithia andu horo wa prayer juga kaba kubundithia mundu umwe kuhoya ta mundu uria ugira kaba kubundithia mundu umwe kuhoya gukira kubundithia andu 10 kuhunjia so ninyendete mahoya muno ungiuka kanitha gwitu no tukonogie na mahoya ni wona andu twendete mahoya tunagira mathaa 3 4 of prayer no runo ahota guteithia ginya kana ge kuga Sunday school ati onage shukuru kangigwa a certain attack ne kahinguka maitho ne kamenyana ne kakuhota kwihoera ne kaboteithi mundu gutega thamaki ukira kumuhe thamaki tondu thamaki ne guthira muthenya umwe so ungiona no wagia na hiccups ri ambia gucera nyumba na wikire worship kana wabi guthio ke thoma kiugo kia Ngai automatically within 3 minutes kana 1 minute the hiccups will go and you continue with prayer namba 4 ni kunogerera utari waigua ukaigua no atuika flat ndio kana waigua uguo no atuika flat ndore waigua mundu ali tia kauga ni ndanoga ndathira ruo hoya go kaigua no atuika flat ore mwe na atuika flat uguo ukaiga amen ya rocine ukarika ni rahoire no na andu aria maneka uguo ni makwire iroto iria mana corona cio either rote akiheo irio either rote na spiritual husband kana arote akiumbuka kana arote kundu aragera kwina manyoka kwina maundu mena magigi tondu riu kuma haria kinyera ri nyakuhingurite ngoro yake soul yake spirit yake ni anyitwo yatwarwo kuria aya marenda thino wa mitorere ya so waigwa hindi wa igwa kunogerera ri ne onjira mundu ungigwa no anogerera control yourself haraka chukua bible soma scripture no umenye scripture ile ukutaka cia warfare kuma hau ugekira worship na ti worship ile cia gutinda ukiuga ati kire kwina worship uigwa it glorify God ni arehe presence in the house ni arehe presence nginya meri-ini yaku tondu ukiuga ati uthi haria uge ati ni presence na ni nyimbo ici tureka coverage ukaigwa mundu uga giki guthanguria tondu wewe wiciragia worship no kugucia ni nyimbo horeru wewe ureciria no kuhorera mundu uria riri kwina andu aria no mundu ahoyaga egatagatiri anazima akeigua rucini no ndauda akwira the spiritual attack na neo namba 5 namba 5 ni riri tumetaga tiriri tumetaga hiccups of prayer hiccups of prayer ni atiriri uhoire werigwo unyite irore era iguru ndakwiri atiriri kegoteithia mundu Ngai iguru ri Ngai ikara kuria uthome thiini wa ibuku ria act Paulo arauga atiriri ndoi kana ari iguru athire na kino ni akorire iguru ria gatatu iguru ria keri ri rikaragwo ni queen of heaven na no tawaraga na mboto cia kuria rere na no wetagwo the queen of heaven niwe mutumia uria mwaganu by the way we maraya na utharia na andu itima guku thi cima second heaven ona nyimbo ciona nyimbo cikiuma ici cia sakura ona design ukarigwa mundu aruta ku ukaigwa maundu mangi ukaigwa mundu agikwira hema spirit maraunchagirwo thini wa second heaven thini wa second heaven ndio kana no waigwa korino na ndimendete muno tondu baba itu ni mokorino na baba cio arakuire hindi no ndiari Germany nake mtata witu mami witu njagire kumeta baba mukuru nake mami arahuruka ira ole sana matinatigana rugwenda ukunia nona matinatigana muno exactly matigana na kindu mieri iganona na anko cio ngina uguo matiganire anko matiganire na anti na mieri iganona ni kindu gitagwo sorota ni ngukwira horo wake ku ni kiageria kuhinga murango riu ahunjia magirie guteithagia andu matikabuatane na ihenya so riu ungikira uguo ni magucanagia tondu andu aya mari na sorota ni kaigwa sorota de ukago tu horo wa gukomania acha ginya gikuo ni kuri sorota okay ni kaigwa mundu gani atwikira kana karira muno mundu ucio agithi ni kaigwa tukirwo ringi andu maroya ine
ona tari wa family ni ukomenya na mundu rehe ni ukomenya harari hega solo tai kuringana uri arira na ti wa tata witu ri twatuiria ti wa gwitu no irira arira na Isaya na maringe karingika guku ri hari undu solo tai iraria so ngoda kuga atiriri hagia na hiccups ri ni soro nyitagwo ni spirit nyitagwo ya nyito wari muno go connect second heaven and feel all the mabagia mariaga muno maingiro ne tamasha guku thi na marego ne gukorwo na ni ta rocket rocket ikoragwo na nyamu yagirire kugutha iturekanine getha hote guthi no na tena era studio launched by Norway last week no yeah it was last week yeah Norway ona dina heto kama matuba white era guthire haria era coka thi na ni era yao ya mbere launch so kuri andu manyitagirwo second heaven ndio kana roigwa korino makiuga line cute line kata line imekatika ni irengagirwo ha iguru so niguo igwa mundu ni arengwo mahoya agatuika disconnected na akaigirio toro-ini ni tugire the great attack ya toro mundu ucio agakoma na nikiona nginya Friday ithu tukona Friday every Friday kesha tena turakorwo na Tuesday na Friday tondu ni activity ile shikaga Tuesday na Friday so Friday ndio rathi kuhoya ri heke nduke mwagerire kumenya na andu ni maratamburire ni maronire mahoya matoratongoririe Friday no kuma thita nginya thaa kenda nginya ageni aria matucereire maugire it was a sweet prayer so wagerire kumenya atiriri suru yaku ndikanyitwo at this moment tondu yanyitwo ego connect to the second heaven na iroto irio korota mundu wa Ngai ukorota nginya winyarare women ne urota na spiritual husband urota na spiritual wife gocokie thutha kidogo niki gitumaga andu mundu abia fasting yomuthi makarota na mundu mari ndugu tene akarota na mundu wa kanitha defilement akarota mundu na ndarotaga no ni tondu ni abia testimony keria fasting akarota mekondu makeria no irio iria mararia ni areherwo irio cina magunyo kana cina nyama kana cina ki kana akarota akiumbuka kuma hindi yo akarota iroto cia frustration na discouragement agimarota makikoma na baba na andu a family yao so to auga ati mundu akona hiccups of prayer the hiccups of prayer ni hario thiaga ugithi guturikania ukanyiterwo the second heaven riu ri kibweno wa me disconnect haha ri uko taru ino haha ri disconnect haha ri ngode yo connect wa connect wa ukaigwa rucini uka disconnect na that heaven uka connect kure marenda gu connect yeah hena kiuria kingi kiarire na topic ino ni twikire irathio ideheire ciuria hendu mahoyaga riri kwi mundu hoyaga akomete ri ahoyaga humbirite hau akuri ukiraga agaturia maru kuri ukirugama agathiururuka nyumba which is the best position ya kuhoya Biblia quote maita ukareka twabia na hede wengi Biblia quote maita matano mahoya mago komete flat mahoya mago no tureti maru na woete moko na iguru no ti gukomoriri maorire matinge gutaithia mundu wa Ngai ucio ni mwijoyo ucio ni mwijoyo you know you must discipline yourself in the line of prayer no karorado re mahoyagera mirengetine kana marikagia acokagiria ngoma nginya gatho mirengetine tondu akuwa mwathani ndagutia asante Yesu we shetani umenisubua na kushukuru ruda na menya gicokeria ngoma gatho tondu toro have spirit have a sleep have yeah ruo no koraga nginya mundu ni akorwo ni maroho maya tougaga aya santis mahena na giate nekiria how igwa with sleeping paralysis atiri kitu takiu hakuna kitu kama hicho ni ugo scientists matohenagia ati ni raudi na ti raudi hau ndukaingire muno sawa igia kuhujiria ngwire nginya horo wa Build Iceland na kuhujiria nginya horo wa Antarctica katika mahoya-ini tabitina cia mahoya yeah so kira giteithagia mundu ni atiriri hindi yo ri ni wagerire the length of prayer ni koyaga momentum okay ntabethina kiuria nigetha toke hari hangi no let's continue yeah ni wagerire gukorona ukimenya atiriri the length of the prayer ni koyaga gukorona momentum and good communication with God
no short prayer you are being arrested ona dukorwo wibisite kwibanga kwibarabaria so ukiambia mahoya ri wambagia guca tondu ni tunini ni ndakaragio ni andu aria maugana macio manini tondu maria manini ni ithaa rimwe niguo Biblia yugite kuhoya mbere ya Ngai mahoya 1 hour Jesu ugire mwagite ona ithaa rimwe tu o prayer na ni wandu ingi maingiragira magerio-ini manyitwo ni toro uyu kana manyitwo ni hiccups in the prayer ndwagirire gukoma wimirengeti-ini and I normally tell people Biblia yuga atiriri my house will be the house of prayer for all nations na ke Jesu akiuga atiriri nyumba ithe witu ni nyumba ya ihoero wabici ya Ngai ni kanitha kana wabici ya Ngai no waiguire ngira andu gwitu kanitha ni wega ona wokirwo njira mundu ukira oko ni amia ni gukoma tiga ikara hagete-ini ukira thie bafu cia kinya 5:30 na 45 brashi magego ikira nguo ohathe gutai uke mbere ya Ngai tiga gukaga mbere ya Ngai tana itirana o rimwe no mi andu igama thiko cia matikoma na nguo na mi wega kwaria by the way oguo no na taru gwatumia manini kambuni ya mithi njurie kiuria is it okay to pray when naked? No. It's not good. Okay, God is omnipresent. But ona koni wewe shifu ukoro ni mundu ejaga ri. Gato eri Ngai. Tukewe ona njuke guku nyingire ndijaga. Producer angekorwo akiurira kuria bafu. Agirugira na guku. Washroom aroga kuria balcony aroga na nja. We na hure thimu uge Dr. Garuya ni agoroki. Riu araika macokagia mahoya mao. Emako. Makoria ki? Mathaa ni which is our kugu muraika uyu wa mahoya tondu muraika waga mahoya uria ri muhia ri mahoya maya kiria makoragwo nakio ri ni the same hour na itirana me barabara na no okira muraika akora ki mundu ejaga acokia mahoya kuga ati maya ri dia me kana mamuhonoki ndaba tungana mana itirana ni ndatungana na itirana na gatagati kana itirana ri eno nge ha ndako karugano kahuthu njuke guku ndijaga mundu afati kuhoya njaga no njiraga mundu wathi mbere ya Ngai Biblia yuga draw near to the throne of God with a fear with a confidence you get kauga che work for your salvation with it fear and trembling no right na inajaga etwariema ona koni shifu wa nyumu miriri ogwo we njaga ona shifu ndenda kiraudi no nyedo tuthomere kiugo ki haha kiuga atiriri githi no ifuku ya Chronicles chapter 9 ni second kane the Queen of Sheba Biblia yuga na ni kwenda urore kiugo kiu Chronicle na gikuoniki ni maundu ma matuko matene wa mbere kana wa keri guci ni wa mbere tuthomere wa mbere na riri riria Queen wa Sheba aiguire ngumo ya Solomon ri agithi Jerusalem niguo akamugerie na kumuria ciuria nditu the Queen of Sheba aiguire ngumo ya Solomon akiumagara akamugerie na kumuria ciuria nditu na agithi Jerusalem arumirirwo ni andu aingi mari na ngamira ikuite bithari thahabu nyingi muno ona tuhiga twa goro riria maikaranirie o eri Queen akimuria maundu mothe maria endaga kumuria nake Solomon akimucokeria maundu mothe hatari undu ona umwe ukumurema nake Queen wa Sheba agikiguira uge wa Solomon na akionera nyumba iria akite agicoka agikiona irio iria ariaga muturire wa njama ciake mutungatire uria cia mutungatagira mwihumbire wacio wa nguo mwihumbire wa ndungata iria cia mutungataga mwihumbire wa ndungata iria cia mutungataga metha-ini ona magongona ma njino maria arutaga hekaru-ini maundu macio mothe makimugegia ona makimumakia ni maundu mariku magegirie the Queen of Sheba mwihumbire wa ndungata iria mwihumbire wa ndungata angiko mwihumbire ni uragegia ngoma ri kana the Queen of Sheba ri ti ngoma akorwo ukihoya wi njaga akauga ni witu ukigwa nginya ngoma ni aguthathaga utuku angikwa guthathaga wi toro iri wi live rash erongu na ni aguthathaga wi mirengeti-ini so the Queen of Sheba ri ona mwihumbire wa ndungata cia Sulaimani Biblia yuga agituka overwhelmed akihoteka
Kuwe he undu ngihumba uhote ngoma. So ni wega ndu kugukira you bless yourself, you are in the office of God. Yes. Akigundu ngithi gwa cibo wenjagari. Akigundu ngithi kwa pasa wanyu wenjagari. Kwa Ngai wathi wenjaga we na itirana niki. No tigikire thuti ningi. Yeah. Okay, njua atiriri. You supposed to set the standard. Heke ndu gitagwa atiriri. Njiraga andu atiriri. Ona tiweka kuishira Ngai. Ona ogiaka kanitha. Abokude tumai. Twabe tuigire kuria gwa Pecheta Properties. Gwa kahinda karaya, andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka muciĩ wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wina deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubacĩrĩre wa 3 million na andu 10 a mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Titumayo gukunda leke Madam Phyllis yokio mothe ujuririe ciuria na nijikuruke haha thi ndirona hena thimu ya emergency ya ngora ujuririe tuciuria muthire ndakwihoya ninyihitie njuririe ciuria cia Pecheta guthuke sauti ka emergency ka ujuke tuthie na mbere mwirori. I'll be back. Leke tu welcome Madam Phyllis muthe mutugete ni kujuriria ciuria coka tukotugithie na mbere. Ndauga jaranirie nawe tondu ni wakenduire patron wa kuhoyagira migunda yaku. Yes. Na ni undu mwega tondu ni nyendaga uigiririki na kuprofera andu ati kindu kiria marenderio ndikamona thutha njurio kiuria kana ritwa riakwa riakwa giko thiini wa muturira wakwa. Ngwenda kuria who is Pecheta and what is Pecheta? Who is Pecheta and what is Pecheta? Pecheta ni no njuge ni kambuni yendagia migunda kundu na kundu kuingi muno ni twendagia migunda Naivasha, ni twendagia Mombasa, twina Nyandarua na twina Mombasa na njuge ni twina North na South Coast, Diani aria mamio Diani na twina Malindi na kundu kungi kuingi o kuria mangienda. Iyo niyo Pecheta wira witu ni kwenderia andu migunda. Yes. Thank you muno. Number 2 hekirugia kwenda kuria na ni sorry. Netaka homa karenda kujatha. Jugia atiriri. Okay, kwina kambuni nyingi muno cia migunda. Yes. Na ni atia tungihota gwitikia kambuni ya Pecheta kana uigiriruku uriko Pecheta enaguo ungituma tumihoke no ngituma trust no ngituma turutithanie biashara nao kana tuigithie nao tondu biashara iria tigarite ndagike no ni ya kuigithia tondu ndauga ngure ngari tha ici. Yes. Ngari ikinina mwaka ukone ya milioni 1 irite milioni 2 service na maguru na indo ciothe no ndaigithia mugunda wina faida ati he maciaro nguona. Ni mwihoko uriku ingigia naguo na Pecheta kana ni undu uriku ungika tofauti na kambuni iria ingi citekaga tondu wona uria kwina maundu maritu marathi na mbere ni wihokeku uriku ingikorwo naguo thiini wa Pecheta? Pecheta ni twamenyire kaundu kamwe andu aingi matoi na murore ithue ni twetire patron na nowe chaplain witu muhunjia uria moi muhunjia we gatu tukimweta tukimwira twika chaplain witu tugithie mugunda hindi ciothe kwanza hindi ya mbere tuka anoint mugunda ucio ukarora title ukona ni njega ugeka due diligence everything ukona kila kitu ni njega na hau niho twi tofauti na andu aria angi na ningi no njuge no kwina testimonies cia andu aria magurite migunda itu na ni twendetie for kahinda karaihu ni twendeirie diaspora na ni twendeirie andu local. Ingigena ni wega ni kiuria kiega muno na nema ni mojitete. Yes. Na ga dedicate migunda yanyu
na kindu kia mbere nyamba korwa ni title na ngekira search itabite kumededicate to na imenyete rito no rithondeke na miaka 10 uri thuki na muthenya umwe na migunda ria go dedicate ire I believe ana ndina witikio ati ndina nyonete title icio na ni onengeraga title na ngathi gwika search na huthagira okone ya okore maridi na Mombatha huthagira muthuri nyendete muno Safia ndi gutira ngikimugweta ritwa no kiuria kinene na kia mwisho ni giki ni witikio uriku mungijekira thiini wakwa nigetha njitikanie na Pecheta kana ndutithanie wira na Pecheta na ingigea na mwihoko na inywe muno makiria kando na uguo wanjira witikio as in we mwenyewe kana andu aria turenderia andu aria urenderia ona ni omia ni njitikitie doria ni on behalf ya andu aya angi ni ngiuga no metikie tondu migunda iria yothe tumendeirie gutire mundu utonete title yake itangikorwo gwe kundu kumwe no ndimere counties ti itikoragwo ihanaine wabici cia migunda ni different kuri andu makona delay na kuri andu marutaga title na ihenya tiga mundu riu tocio ngiuga yake ndirirauma na no ndo akaundu kau ndagweta wa county different gutire mundu turi twenderia as Pecheta atena title umuthi uyu yes kio no njikira wira to nenyonete yake agitengera nenyonete Nyandarua imwe nenyonete ya kuria Maridi na kuria Mombatha na kuria Murang'a na kuria Nanyuki ngagicokeria Ngai ngatho no nenyonaga slogan yanyu mwandikite ati title no nginya niki gatumira mwandike slogan yanyu ati title no nginya tondu mugunda ni title yes undu ngigura mugunda wirwo ati weterere kana wirwo ugure title ni ikauma thutha niki wonaga hindi ciothe tukidedicate mugunda title ni yonanagio iho na kareho very close to the cameras makona okay kambuni nyingi ciana enderia andu migunda matari wabici ukaigwa mundu kwira ni online ni online na maundu ma online ni mututi matrustaga muno 100% tungimenya atia kambuni ya Pecheta ina ofisi yao kana handu ungikora CEO wao kana director kana handu ungikora secretary kana handu ungithie wonio ino ni wa wabici na ni wabici ingikora mundu hindi ciothe wabici twinayo na nitumeraga hindi ciothe haria turi twi off Thika super highway exit number 7 uikuruke na njira ya Thome Road turi building itagwo JS Arcade on first floor office number 25 wow yes kia mwisho na digo korikiuria kenge okay gorio kiuria kimwe tu kia mwisho thino wa miture iria turatura kana mahinda maria turaikara kana maundu maria twi thino wamo kana maundu maria turona na maitho maitu ni kuri mundu hinguraga kambuni acuhirire kambuni iria ingi ni kuri mundu ehithaga na ritwa ria uria ungi na ni kuri mundu eringithanagia na uria ungi o kiuria kinini tu kambuni ya Pecheta is it registered to the government of Kenya kambuni ya na irehaga igoti kambuni ya Pecheta is a registered company the government of Kenya na niturihaga income tax na mundu wothe angienda kuona maundu mau mothe woka wabici twinacio nitugukuonia hari andu meku wabici no ngari no akoragwo in that position ya diaspora na indo icio ciothe makoragwo makienda so ona ni ndekuo ungiuka ni ukungora yes so thank you so much okay ninyonete wigiririki wa kuria murendia migunda yes na nie mwenyewe ngimurehera andu a diaspora to ne ngihunjagiria na ngikimerira kuria Kikabara na ne ndakenire tondu ndonire mwari wa ithe witu andu matumetwo ku nginya ngimokire kurora muthenya ucio na makireha mugunda muthenya ucio wetagwo Julius atumetwo ni sister yake kuma kuria kundu wetagwo Germany na tugacokeria Ngai ngatho riu project iyo ri ni murikitie kana mutirikitie na ninge tondu ni gukuri thina umwe koragwo ni kuri andu maigithagia migunda mingi ugakora ringi matina hota kuriha mundu arigithitie 3 4 5 6 tondu ndatigite mutumia igithia 4
Yes. Hari angi mendaga 2, hari angi mendaga 5. Mukinyetie ha mugunda wa Kikabara pale Sultan. No njuge ndamugeithia eroreri o ringi. Mugunda ucio haria urari tugithie Mombasa ni torathirite no hari mundu waigithitie ni ma ucio raririkana aigithitie 4 na ni araremirwo ni kuriha araugire he kindu arendagia nigetha ahote kuruta deposit no kurarema na kwarema riu ni turakigeire na cia 4 iria cieho thaa ici koguo mundu ungienda kugura plot kou imwe kana 2 kana ciothe cireho 4 kuria Sultan Gardens Kikambala na neo in north coast of Mombasa koguo twina 4 Wenda kuwa mutumia wani ha gatagati. Yes. Waendete kuya. Ro ya gatagati. Yes. That's great. To God be the glory. Mwarekia ku ni uri na project ingi cia naihenya? Twina project ingi tuguthie. Twina Konza. Ona twina South Coast. Na twina South Coast ni kuria Diani. Ni kuria Diani na twina ingi Malindi. Riu ni twarikia no yathira ni tuku decide which one to go next. Okay. Ciekua. Thank you muno. Yes. Kiuno kio ngwenda kumenya tondu ni nderire andu a diaspora. Aigi. Na ndiakemereire ndi in a business about my things ni kuona ati andu ni mateitheka na ngagicokeria Ngai ngatho tondu atigite muga ni mwarikia. Na tukigithie kindu gitagwo Investors Day. Yes. Na ni no njire mundu ungienda ka plot kauge gatagati ni ici wauga ciari gatagati gatagati number 2 icio cirumanirire hau ni undu mwega na uri ni kuri cio etei muno bataheanaga namba cia thimu na kumona ni matanga no tuteithie na namba ya Pecheta. Yes, namba ya Pecheta ni namba ndimahe yakwa nigetha matikone ati CEO matiheanaga no ndimahe 0725 342 987 iyo ni yakwa ni mwenyewe wahura ni ugukora na ya office ni 01166002211 iyo ni ugukora andu aria me office. Amen. Yes. To God be the glory. Ngai akorathima muno na agikorathima na wika maundu mega. God bless you so much. Thank you very much. Na Pecheta tole Ngai aroke murathima na muhingirio andu uguo mukimeraga. Amen. Title. Yes. No ginya. Title no ginya. God bless you so much. Yes. Thank you muno na mutigwo na wega eroreri. Na ithue Pecheta Properties. Ni njitagwo Phyllis wa Pecheta. Thank you and goodbye. No wacokereria. Ndacokereria. Break ya thia atia. Break tijuru tukwaragia na Pecheta Property na ndakimori ciuria ciganona. Na ni wigiririki wao mwega na mukinyaniru. Donio ni company registered to the government of Kenya. Oh yes. Na kiu ni kindu kia bata muno. Muno. Kiu kingi akihota. Urahota ukiuria kiuria. Ajuria tiriri uroka ku dedicate migunda etari taito ndakewira ndane ma nyamba korora taito na ndagicokeria Ngai Ngai atho kuona ati migunda iria turakiri kuria migunda yothe Sultan Gardens andu ni maragurire na njira nene na ndimacokeria ngatho gutwika kirathimo kuri we na Madam Phyllis na Pecheta no ru ndagicoka ndona he mutumia wa kuria US kitio ni muthungu maroete ruino yothe agatagate migunda miega muno marendete kuikaria handu hamwe marika au iranyite inya no kuragia undu uraumirire na tondu ndu ndukoraga ng'ombe ukoraga nduri mundu ni maito mothe riu arakiuga agicokerio abe arugamirwo ino mugunda ucio no nengerwo mundu ungi nake anengerwo the other project will come na tondu ni icio na ni mundu nginya ngiui ti ati ni gwethera ni andu njui ni cambiki witu muno ucio roete mugunda ucio by the way natuthikiriria nake buku mugunda atagutinda akiamba gukinya kore atagutinda agithie na kiuga mugunda ucio igiro ni muthuri wake ndakiuga mothe mekikaga kia wega so ndakiuga ni hatigara ploti 4 icio cia mutumia uyu no ni irari thiu arakiuga ni akoingira that other project undu ucio ndagicokeria Ngai ngatho ndakiuga mugaga guku taito no nginya this title ni must title no nginya ngocia no kawe mukenu muno gukira uria uma hau mbere riu ri kana mwisho wa mweri no kone gaceki ngugirite
no kaundu tu maundu mothe mekeka kia wega mekeka kwa wega wow riu ri ndakena kuigwa ni mwakere na Madam Phyllis oja ndakora twari kanina kare ndona mundu nyandikira prayer warrior haria group-ini prayer warriors oria kiuria kiega muno no igore oria can someone help me since I joined apa every time nataka kuomba na umwa na tubo sana to a point na shidwa kuomba also yani nakuwa provoked na kasirika na acha kuomba please help me out kwa kwa ya kuumwa na tubo aki kurio ni nda uaro yuri wangu atiriri ilikuwa siku ya kwanza tulianza maombi ya night watch hour the Friday morning nikaosha vyombo kifuniko ya sufuria ya grass after kuosha ili crack peke yake yenyewe yote ikaisha na haikuguzwa na kitu. Nilijaribu kufafanua ikanishida. Ndikana nyito ndoshi tonduri uthamaki wothe wa nduma nwethaga kindu gitagwo host kitombe tucoke riu nike wakora ngithoma message icio gicoka tombe tucokerio yo rauga atiriri ambia anehoto kuwa spiritual attack no yo ambia koya akarionida atiga riu na ne physical attack ya physical okay gwenda kunia andu atiriri gucirima na hara kamera-ini bibiga out of our belly shall flow river ati thini wa nda citu ni kuri flow river ni kuri utabubujika maji ya uzima ni kuri maada cia mai me muoyo so daya mahoya ikoragwo iriganeti na nda irio so ni competition between body and flesh Galatians chapter 5 from verse 19 ikauga leu rite ciana cia Ngai tondu muri roho ri thiaga itheini wa roho mukemega maundu maria mendetwo ni mwiri roho ni athuire na roho maundu maria endete mwiri ni athuire koguo ni competition ona kuri andu mambagia mahoya makaharo ni kuri andu mambagia mahoya makaharo auga akambia fasting rucio akabi kuharwo thinacara rucini nigetha ngoma iretha mundu ucio ria akora mwo ni opposite ni attack so mwere wa ithe witu ndukakue ngoro you can call me anytime we can pray for the spiritual hedge and the spiritual cover uyu ngiri auga arabiri mahoya aroka arathambia thani wika ire yatura riu no ngwenda gukuonia this is a manifestation of God power todo ngoma ni etha kindu angigwatirira kana kindu angirehe gituike discouragement so no agirie kumenya atiri mahoya maku is effective in the book of James chapter 5 you got mahoya Elijah was a man like us no ni ahoire mahoya mena effective kwa sababu Biblia the prayer of a righteous man prevail much so ni ho ambagi kuona repercussion na ngoma ona ikiaga guikia matekeri irakwera horo wewe wito tutie na uru nawe kenaga idiorona repercussion that's why the Bible says the book of James chapter 1 from verse 2 you gotta consider it a pure joy when you are passing many trials knowing this ru menyage atiri taru ndungihura itagucogothete aca tuikarita twethu igiri no ririo kona haha so na mundu wa Ngai nagirire kumenya uguo na mwana wa ithe witu Nicole namba yako no 0710180200 oh yes na niko nginya ni tukota kwaraniria unake alike thome no prayer warrior wa the group in prayer warrior na egatagate aretwo su no irari kira peke yake agimukasi ni ogati akihoya kario nida mundu gwonete aretwo anita kana aretwo ati arokira the ithano na 59 wakinya dekaiba akahohita uno gasi rauma uno anyito rara no gasi rauma tari na stop na coka oriri igatiga ni roho agithagatha ndukahoe uri getho menye riu tondu ni ngomenya irona ni guthukia wira waci no ndakuria rimwe ugakira uguo he mahoya ndatongoririe Friday na imekuwa na effective Friday kesha nderia andu ni mathaa thaa inyanya ngimatwara uguo nginya thaa kenda ngimatongoria mahoya ma warfare na kuna watu walisikia kuna burden zimetoka kata mwale wa ithe witu mwana twagwitu na kanitha wa Ihasu karidi gweta ritwa ndio ahujia tondu kuria ahujia matenda kondu cia ithie kondu kungi so augire atiriri kuma hindi o kiundu aturite na kio for 3 years kimurigo ne kiramwehereire na tindia muigirire moko it is a power of warfare oh yes riu macio ni moto makima ni tugithira mbere riu ri tumukinyetie horo wa riri tumuhoro-ini wa attacks ndia mundu ekuhoya na kiuria kingi na I think nikio kia mwisho
kia riri kia mundu uria uhoyaga akihoya gwa kaigua ni arahoya no uraigua there's nothing like kutiru ndurathi na mbere nduragia na breakthrough mundu afati gwika atia ndacoka akiuria kia kurenge ni message na ngada ukuonia ne ndatumira na maratonge witu na riu ni wega mundu angai umenyage is a spiritual na mahoya magere gukorwo andu makehoya so turi haraifu no ndagitumira message mundu angai no ithu twakimenya nego cokera kiuria ringi kiuria riri mundu urahoya akaigua gutire breakthrough wagirio kumenya atiriri roho wa daimono uria kindwita wa heaviness orito kiurito gikiri kida persistent prayer kida persistent doka ona taruri no na nginya gite kirona ndona ndia guthagika ukira ni uri githondeke twega ingigutha maita 500 ri ogukora kalima no harigia kalima so waigua hena resistant ineneri persistent prayer nginya uturikani negwirire hekiri agikoragwo ha na baton ne ya ngoma ni tutigakire the second heaven iyo ni oge atau menyaga warikia gukira na hau na nikio ni Danieli arwa agikira ahingiririe muraika agicoki mahoya so hindi ya Danieli ri mahuthagira araika utukwa na roho mutheru ino anyita roho mutheru ena hinya ni mwaki biblia imwita consuming fire you can penetrate between bone and marrow kuguo resistant area wathie othirite roho mutheru uthiega uhuthitie gukagena na kuingirana ndungiuga ati ni ukohoya mathama itha igima muthenya wa mbere undu akimenya wi mundu ni ni nguhoya tondu ni kindu menyeretie ni menyerete kuhoya tuthia kesha ni wona joya microphone ona Thursday joya microphone tha mugwanja ngamiga 11 nona ruizo reke mathama tarani nyanya tha kenda tha 11 mathama maigana na kwere mwendeka githi na shara mathama 5 no ndike expect ati muhia uhoye itha dakika 30 gwiraga wacha kukahaba kama boga ya juzi oba kabisa no biblia ugatiriri we move from one glory to another lakini Yesu akiuga atiriri Yesu no aheanire ngerekano akiuga kwari muthamaki wari mwaganu muno na ni kwari mutumia wenda kuhingirio kirohoto giake biblia uga atiriri mutumia andu metigirite muthamaki ucio mutumia ucio aroka rucine akaigatwo ne Yesu raheana ugo thiini wa mathayo athitha mugwanja akaigatwo agithie kwa ihinda iraya muthamaki akiuria no ucio wi hau gate-ini akiro no mutumia uria githome kiugo kiwega uria kiuga muthamaki ucio ugire gitiri ona haria ndi mwaganu ona haria itetigirite Ngai mutumia ni tondu wa kungia ni kiatia ni hingirio kiheo giake ifatara riake ithu twagiria kugia the second heaven nginya kugia na guturikania oguo ndakuni ikigutha onoguo rona ya thaka nguthi oguo maita igana ugiucoka kuma njaga to wandiga ngigutha hindi uma break ungangora hena kalima no nginya so no oguo ni gwagiria kumenya atiriri ndumeno no nginya hurane nayo nginya ndurikani persistent prayer oh yes riuri dio na tadi na kiuria kingi no atwirire topic ya marangi na no atwite horo wa forbidden prayers ni kuri kindu gitagwo forbidden prayer na ni ngodo mithome wega mundu wa Ngai ni ngodo tuthome kiugo kia Ngai nigetha mundu wothe ahote kunyita na thiini wa ibuku ria Jeremia no nyende andu aingi mathome kiugo giki na nigikumateithia thiini wa miturire yao Jeremiah mahoya Ngai ukanagia ndiro kanyo ne Ngai ndiro kanyo ne Ngai mahoya Jeremia sigana ke gorore kiugo kia Ngai thaici ngodo tuthome andu ngare Ngai eria Jeremia atiriri amwire Jeremia ndukahoere andu aya we mahoya Ngai ukanagia ndukahoere andu ndukahoe ona we mutungatiri ona we muthinjiri nerire ndungata yake akimwira ona Samuel na Elijah magiuka I'll not hear from these people na hane wageria kumenya this is a forbidden prayer gorore kiugo kiu ni tutigathome fasi yothe riu andu aingi makorwo makiuria atiriri na hujingi ni wega ndikaro wanakora tuthome Jeremia 15 kurutia mwari wa imwe Jeremiah 15:1 there is a forbidden prayer 15:1 muthenya gicoka kijira atiri
ona Musa na Samueli mangĩrũgama haha mathaithe ndingĩiguĩra andũ aya tha ona hanini mere mathiĩ mehere mbere yakwa makũria nĩ nakũ megũthiĩ ũmere njugĩte ũũ augĩte atĩa arĩa marĩa kũũragwo nĩ mĩrimũ nĩ merekere kũrĩ mĩrimũ arĩa marĩa kũũragwo mbara-inĩ nĩ merekere mbara-inĩ arĩa marĩa kũũragwo nĩ ng'aragu nĩ merekere kũrĩ ng'aragu arĩa nao marĩa gũtahwo matuĩke mĩgwate nĩ merekere ithamĩrio-inĩ niĩ Mwathani nĩ nduĩte atĩ nĩ mekuonana na maũndũ maya mana moru nĩ mekũũragwo mbara-inĩ ciimba ciao nĩ igũkururio nĩ ngui nyoni cia rĩera-inĩ icirie nacio nyamũ cia ũraria kanua ka Ngai kũrĩ andũ maragũkururio nĩ ngui na nĩmo Jeremia gũthiaga kũhoera Ngai so there is a forbidden prayer. Number one ndũkanahoere wicked people arĩa Ngai atwĩrĩire cira na kũrĩ andũ nĩ ta ũrĩa kana okay my brother nĩendete kũrĩa cukari mũno rĩu arĩa cukari rĩ ndathi yake hũrwo nĩ mami ngehitha harĩa ndamwĩko nĩ ũrĩa thekete mami akangũthũkĩra nawe ũkona etiũrĩa wĩ mwega rĩu kũrĩ andũ ũthiaga gũteithia andũ Ngai arenda na nĩ wega mũndũ wa Ngai ũkaroraga ndũkaingĩre mbara-inĩ ya Ngai tondu ahota kuingira mbara-inĩ ya Ngai ona ahunjia ingĩ manathira ministry-inĩ na manyite wega ni ungirora kwa njongere sacrifice I must ask you mwiritu mwandehire sacrifice ni nditagia sacrifice nyenda wewe iguana na Ngai na kuu na ti ũru kũruta unyite wega mwiritu mwakirehe sacrifice ana ngimuria ndamuria niki hindi ekirite wega muno nginya akaigira gatambaya haha akijeni wira uthukite muno ni wira muthuku na nĩnjũĩ Pastor Charles na Pastor Paul nĩguo magũtheka hau na hujia gwitũ kanitha-inĩ kwaja Pastor Paul tondu arĩ ho mũrutwo yakĩnjĩra wĩra nĩ muthuku muno ngĩthi kũmũhoera Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩwe nĩkĩ ũrahoera and I remove the hands ngĩmwĩra mwana wa ithe witũ njĩra kĩrĩa gĩatũma ũrute this sacrifice yarĩa ngiri 8 nĩguo akĩria akĩnja hatirĩ we hoera ngĩmwĩra aca just hold na ndigũkũhoera na Pastor Paul marĩ ho niguo ndamwĩria atĩrĩrĩ ũrenda ngũteithia atĩa ndakĩhoera nginya itoĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa wĩra ũrĩkũ na nĩkĩ marenda niguo anjĩrie niĩ njikara ndutaga wĩra harĩa Jupiter Jupiter nĩ irĩtũ ya andũ etagwo Jupiter arĩa gĩtengera nĩguo ruta rĩu wĩra ũthũkĩte ndũrehe sacrifice ya wĩra ũyũ arehe sacrifice ya wĩra ũyũ wĩra wagĩre wĩra nĩ mũthũku nake wĩra nĩ mũthũku rĩu ngĩona haha rĩ madamu hoera na njũe sacrifice ĩno nĩ tathi ena power gũkĩra arĩa mathiĩte kwa ganga tondũ rĩu ũyũ nĩ msharati anointed nĩ handĩra wĩra wake anointing nĩ reha favor nĩ handĩra wĩra wake koguo nginya chairman wa kanitha ũrĩa tũthomagĩra matangatho arĩgeraga hau nĩ egũthiĩ arĩ njĩra niĩ mũhunjia ndinamenya ũrĩa kũrathire nĩkĩ kĩũru rijikuta niĩ ndaiguire kĩndũ kĩa ngucia nginya ndakomire ona ndatiga igoti kũu ona thutia tai ya kanitha rĩ ya ministry kũu uramuri what happened tondu rĩu rĩ ũyũ rĩ na ahunjia nĩ matengagĩrĩra sacrifice nĩ wega kũragia mũndũ sometime nginya ũkamĩrongoreria wĩra ũrĩa yagĩrĩire kũrutĩrwo rĩu angĩkorwo nĩ ĩno bibia Ngai nĩ aregete mbia cia ũmaraya na nĩ aregete mbeca cia ngui ndimenya nĩkĩ gĩatũmire Ngai arege mbeca cia ngui rĩu ndigagwo andũ a ngui magũtwara gĩcunjĩ kĩa ũkũ na andũ a maraya nĩguo bibia kwanja metĩte andũ a maraya Ngai nĩ aregete maruta mao thĩinĩ wa Old Testament rĩu andũ marathũkia makauga atĩ thakame ya Jesũ yarĩ muoco mmoja andũ nĩ mokĩ ũguo mahana but biblically nĩ aregete ũguo koguo rĩ andũ aya tũraria ũhoro wao rĩ no nyende tathomera thĩinĩ wa Jeremia 7 kũrutia mweri wa 16 Mwaga tũthoma ũcoke thutha Jeremia 7 mweri wa 16 this is a forbidden prayer 7 mweri wa 16 wa 16 na ĩkauga atĩrĩrĩ Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ Jeremia ndũkahoere andũ aya ndũkarĩre kana ũhoe nĩ ũndũ wao ndũkae kũmathaithanĩrĩra harĩ niĩ tondũ ndigũgũthikĩrĩria kaĩ ũtarona ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda na njĩra-inĩ cia Jerusalemu rĩu ndĩrenda ũnyite haha no athi kũhoera mũndũ na Ngai nĩ agũkanĩtie this is a forbidden prayer Ngai mũkanirie Jeremia 7:16 akĩmwĩra ndagwatha Jeremia ndũkae kũhoera andũ aya so he mahoya marĩa metagwo forbidden nĩ wega ũkahoyaga ũgĩthikagĩrĩria kuma kwĩ Ngai
na nĩ wega kũhoyagĩrwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa arauga to mũndũ ũrenda kanyamũ gaku ka mũhuko no maruta na gĩkwĩra mũndũ wa Ngai nĩ wandeire nĩ wega kũroraga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndĩreka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ ndĩraiguana na Ngai tondũ mũndũ nĩ agũkũrehera mbara nĩ wega kũiguana ndiũkana nĩ wona ndahoera andũ ũkona hoeire andũ ngatagarara ũyũ ngathi harĩa ũgathi ũrĩa ũngĩ na ndĩrĩrĩki nake na ndĩrĩũka ndĩmũrie kĩũria ũkona ndamũhehera ngamũria mũndũ wa Ngai njĩra tu mbere ya Ngai mutwaranite na Ngai ate ukaigua mundu ucio ngona ugwa kanjira atiriri ni biashara irathukire ndiatoro ni andu angĩ na guku ikamba-ini ndiatoro na guku kuria ganga turuna he mutumia na nijue ni atuthikiriria wahurire thimu hindi twari nae na kuria na ndiathire ku uriire ngari tugithie mugunda-ini anjiria atiriri ni mundu ari na ruo ruingi muno akijara onia mundu TV-ini ya mundu regetera mbia ciake aramwira atume ngiri ngacigana ningi aramwitia ngiri 7 agicoka kumuri korora ri nyamu yake ri me kundu makaburi-ini na kundu mbirira-ini riu aranjuragia mahoya ona ndio yathire kundamuhoera ndia munyitiri na thimu na ne mamwitagi mbeca ingi no riu ri we ndiciriti ni andu a Ngai batireta ni gwacokera kemenya it is not the people of God no agirire kumenya nura kuhoera na no urahoera u kiu ni kindu na giki kiriaga ndungata nyingi cia Ngai thĩinĩ wa Jeremiah 7:16 na Jeremiah twathoma cigana 15 kurutia muhari wemwe Ngai ni aregire mahoya macio na ni Ngai wa mwĩrie ndukahoere andu acio these are forbidden prayer number 2 ni kindu gitagwo riri praying for the return of the dead mundu kwite mwambi kumuhoera ariuke mahetia you know okay one thing what we supposed to do the will of God hekidu itawa the perfect will of God yes na hende weka uguo ri ni ukurora mundu itagwo okay David servant wa hende ahoyaga nigetha mwana wake acoke na gikatia na akua no ariki uguo ri Biblia yuga okiria kiria na kenyo mahoya make matiatarirwo me mahoya ma mundu muthingu nikigatumire matagatariro tari mahoya ma mundu muthingu okay because hedio athire koya na akiwa ndakoera kana kariuke hedio ahoyaga na hedio Biblia irauga wega muno agikoya atuire mahoya maria ahoya was not considered as appropriate prayer the time he was praying na ni ihoya ria ngoro yakwa Ngai atuteithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na uguo tuhoyagira andu aria makuire it is not biblical no no go tuga atiri turatherithia acio mena kuu that is a forbidden prayer ndungitherithia ndungitherithi mundu akuite uwe mundu akua ona muini wa ndaci araugire wakwa ni weka ati ora araugire wakwa no ora no nyandikira aramina goguo araugire wakwa uguo kundu ari muhonoku ni weka ati no ora na no athira so gutiri igongo na riagirire kurutirwo kiimba tondu kiimba kiagirire guthikwo na kiriganire there is no prayer gutiri mahoya mangitherithi mundu ena kuu gutiri mundu ungitherithio akana cenjio muture na kuu that is a forbidden prayer mundu riri tuge ni mundu uringitwo ni ndwari na ndwari ino ni Ngai umuringite nayo nundu wa waganu wake ucio ngithi kumuhoera no cio forbidden prayer Biblia yatwira thĩinĩ wa Jeremia 7 andu aya 16 tatomera 7:16 andu aya manyita muthani akijira atiri Jeremia ndukahoere andu aya ndukarerekana uhoe ni undu wao ndukae kuma thaithanirira hari nie tondu ndigũguthikiriria so kuri andu Ngai waganu wa andu ri ni utumaga Ngai angiuga ni kuherithia araherithi mundu waingirira warithagio na mundu ucio ukuherithanirio nake hamwe na mundu ucio na ni ukarora andu ingi manathi he mundu ranjirira atiriri niki giatumire ndeithi mundu fulani muture wakwa ugithira na kanitha wakwa ugithira ngimuri mundu ucio niki ekite mundu ucio nginya Ngai ni anjaririe akijia itwiro ria mundu ucio no he undu ekite moru muno na wekire kigongona-ini akoma na atumia kigongona-ini na nikirona nginya mundu witagwo Eli ciana cia Eli one muthijiri ndahotire gucihoera ona tondu umenye ciathiaga kigongona-ini kwari na waigirire guikia jive emwe icio ciathondeka jive njaga magaikio guo marikia ciana cia Haruni ciothe ciakwereire kigongona-ini Haruni ndahotire kumateithia na ndamahoire mundu gwitwo Samueli ciana ciake ciakwereire ni waganu wa kigongona makoma nginya na atumia kigongona iguru riu muthuri ucio ndiakwira uguo niguo ambire gwika akoma na ndo priest mkigongona iguru atigwo tondu gutire wabici gutire ki amaigagira kigongona iguru
riu hindi Ngai amuguthire tondu amuguthire mwiri wa murimo wa koinaina uriona murimo wa koinaina mwiri wothe arainaina koine gutire nyama tangikate aika mutungatiri uyu niguo amwirire no waganu nake uyu akioya karatathi akimwandikira tuo akimwira we ni arona kiria Ngai aramuri no waganu ure wekire ati uyu uri athi koya kiro akibirwo ni Ngai na kiroto tiwe ni mutumia kaumirirwo na kiroto akimwira ndukaingirire bara yakwa ingirira bara yakwa ngorwa nawe ugudu fati kuingira bara yake ndogerie kuingira bara yake riu mundu uri ariri riu uri uraruithio bara ucio afati gwika ati riu mundu uraruithio bara ati uri riu mwehia uri ura Ngai uri agirire kwirira mehia make ekegwire muhia hindi urokire gitengerari ndiuga urakire muhia kana urakire o muhia wagire conviction andu othe maratura maugaga de muhonoku we muhonoku no we thino waku we thimari ni oigwa atirira tiriama ya gwithima ni ngoro yaku we menyekana muhonoku kana we muhonoku kana niguo kuguo ri mundu uyu atangirira ndungitherithia mundu nduri kindu ngitua muthingu ona muhunjio na ngimwika ono ngikati ndungitua mundu muthingu Biblia yuga faith come by kuhonoka ni kumbura na kanua na gwetikia na ngoro nego so akikonda burite na kanua ri na Biblia yuga atiriri thini wa Job confess your sin yes igacoka in the book of Isaiah 1:6 imwakorete mwa 18 ruga okaitucire ona haria mehia manyu riu mundu ndarenda gucira na Ngai wewe urenda gwitua kire deputy Jesus ati wiruya ramba ene omari wa riri wene omari wa mundu uyu kuguo Ngai akwiraga ambauke tuonane nawe no rure andu aria othe Ngai ana deal nao mathiete guteithania bara yake thini wa Biblia tungirora ni andu aingi muno thini wa ona Daudi ria thire guteithia muthamaki ura wamuregire na kuria oka itura koria itura na icine na atumia wa magataho thini wa 1 Samuel chapter 34 verse 1 Biblia yuga atiriri na andu aria mari na menda kumuraga akitia effort akiuria Ngai ciuria riu ungikorwo ni ho njira mundu witware mbere ya Ngai tondu niwe wi haria wihitie na ni hao muhunjia ndangigutheria ona ngicinda aria nimewatakasa hakuna damu ya Yesu ndio inatakasa damu ya mwana kondoo na inakutakasa kwa ajili ya confession nikio Catholic ukora makiuga atiriri ni mathia kwa father ni wehia wakwa ni wehia wakwa mwingi ni moi makiri uguo ni marekerwo so mundu wa Ngai guti mundu ungigutheria until ona Catholic itu no thirio confess kwa father no thiu ugie na uburi ndina kiuria hau uria tondu Biblia twiraga atiriri waganu riu iki ni kiamwiro ni nju hau ni etereire muno njuri waganu ukinyanagirio nginya ruciaro rwa kana tuge riu ni tani muhia hena mehia my great grandfather but I don't know I'm not aware hena redemption riu ya mundu tani dioi ati ona ingehera ri dioi kiria ngohera mundu tocio gutiteithika thomere Ezekiel chapter 18 verse 1 Ezekiel 18 Ezekiel 18 verse 1 ngimuthani akijiriria kijira atiri niki gitumaga bururi-ini wa Israeli muture mucokagira thimo eno ababa marire thabibu njithi no ni magego ma ciana maiguire thithi atiriri ndeno nyita tucokera ringi niki gituma bururi wa Israeli muture mucokagira thimo eno ababa marire thabibu njithi no ni magego ma ciana maiguire thithi ni maherithirio ni waganu wa maithe ciana nicio ciekire atia ciaherithirio ciaiguire thithi tathie na hau mbere atiriri ni mwathani Ngai no ni nduraga muoyo nguga ati gutigucoka kugia na bata wa gucokera thimo eno bururi-ini wa Israeli hindi ingi atiriri muoyo othe ni wakwa muoyo wa ithe na muoyo wa mwana yeri no yakwa mundu uria wehia niwe urikuaga no kuoneke mundu muthingu uhingagia watho mundu tathiaga irima-ini kuria irio ona utathathayagia mihianano iria andu a Israeli meigeire ningi utahitagia na mutumia wa mundu ungi ona utakomaga na mundu wa nja ari mahinda-ini make ma mweri hallelujah mundu utahitagiria mundu ona uriku ukombaga na agacokia utari hindi eka magundu ma uici oheaga andu aria matari na irio na uteithagiriria aria athirira ni nguo
mundu kombithanagia na ndacaragia umithio ona kana agete riu acio na andu a Shairok bwana Svesana yo ndakwiria ni tukari horo andu a no Biblia ni makanite andu a Shairok gucari na Old Testament ginya New Testament hau ginya rauga atiriri andu aria mongagire iria mai maguthaga mukebe mwena magagire maguthimagira andu maguthimira na ratiriri mongagira cukari mai mundu wothe uthukagia ratiri judgment yake hau Biblia uga roho wake ni gukua ucio ni gukua akuaga riu nitoka gucira horo wa huria biashara turie ni kithina andu a biashara umagira kandi korogwo kandi o meninaga no we atwira atiriri ithe nio mararuma nyamo yo no ciana cio iraigwa thithi no Ngai akiuga atiriri ihinda ni riakinya ni Ngai ati kungigia mundu muthingu na nyito reuga so ni harandindika nigetha tutigakinyirwo ni waganu wa maithe maitu ri na oru itu ri uthome kiugo kiu wega ta tuthomere tunyitithania na kiugo giki thiini wa ibuku ria Ezekiel 22 ni 22 kan 23 from verse 30 ta tuthomere 22:30 Ezekiel 22:30 nigetha tunyitithanie ciugo ici nigetha mundu wa Ngai ahote kuma ukombo-ini uyu thiini wa muturire wake njethete mundu ono umwe wa ungicokereria ruthingo mundu ungihota kurugama kuria rumomokete agitire bururi ndikawa nange kurakara no ndionete ona umwe rugakinyio hau kuma Biblia uga atiriri waturikiuria kiega atiriri tungika atia kana kiuga atiriri Biblia uga tukinyagiria waganu wa gatatu na wa kana no watuthomera ya uga atiriri aitha nio mehirie no ciana nicio iracamirwo nicio iraigwa thithi nicio iraigwa ruo ruu no Biblia uga atiriri Ngai akihita akiuga te kungioneka mundu muthingu ri gutire mundu arikwaga ni mehia make so nigetha family no ndigakinyirirwo ni mauru maya ri ni harabatara Ezekiel 22 korucia mweri wa 30 ndethire umwe wa kurugama kanya-ini bururi wa Kenya ngetha umwe bururi itura rianyu kana nyumba yanyu ngiaga onomwe wa kurugama kanya-ini honokia itura honokia family riu nigetha uru uyu ndugatukinyirire ri ni hari tutari na time ni tungiathoma thiini wa thamaki Biblia uga atiriri nayo ndumiriri ya Ngai igikinyira mundu wetagwo Ahab akirwo Ngai auga no agukunina Biblia uga Ahab akinyirwo ni ndumiriri agitamburanga nguo ciake akigũithia thi ndungata ya Ngai itakinyite kuria athiaga Ngai akimwira coka kwi ndungata yako Ahab riu ni atuika ndungata no na ndungata yako Ahab uri nyihia uru ndigukinya ihinda riake ngakinya ihinda ria muriu ri muriu ni aigua nake awikia na hau mbere wakiona hau mbere riu mutanjira muriu wa Ahab orithio ki tondu ni Ngai wauga atiriri ni tondu gwa ngoro ya Ahab yenyihia uru ndikurehe hindi yake na ndikomuni guo ngubangite kumuraga uru ucio ngarehe hindi ya thamaki wa muriu riu niho Biblia yagitwira atiriri yatucokia thiini wa Ezekiel chapter 18 from verse 1 hau kienda yatwira atiriri Ngai akihita kuoneka mundu muthingu ndatua agikorwo kwina mundu muthingu oru wa mwana mundu ari uragio rihia riake riu korani ndika mundu mukurugama muthingu thiini wa family mundu makoe arugame kanya-ini uge family ino ya maingi family ino hano gutire ruo ni twi baba ni athia kuriago ni twi guka witu ari murogi ni twi cucu witu ari no aguthaga mbugu ni twi ithue family ya ng'ania tuhano ni hana muhia kana ni hana ngaroia ni ndekira ruthingo and I raise a generation the Joshua generation in our time ruwe wina mandate ya raise a Joshua generation na mutikafu ata lineage ya family yanyu kana ya maritwa kana ya itura kana ya maruo maya mothe wow nindo nyitirire kidogo nyambe ndikanie mwirori urenda kugura ngari ko we hau ni urenda kugura ngari ni ndiragiria kwigira mutakaya nikyo mitakaya ni meingi ni ukoragwo na second hand ni ukoragwo na mieru na ni kuri dealers aingi no kuona dealer mwihokeku ungihokera mbeca ciaku na kurehere ngari ire kwenda kana ungikwenderia ngari ikinyaniirie ikiro ni wira muritu muno na nikyo Selimax Motors kambuni ya muthuri murata witu no muthuri murata waku by the way ni ukite na ni marakwenderia ngari mithemba yothe ngari cia murimi munini murimi munene marori ngari nini ona matatu ciothe mena cio makoragwo kuria mwena wa Mombatha aya ni dealers magiraga ngari mabũrũri ta Japan kuria Ngeretha kuria Dubai kuria guothe ciumaga na makurehagira first grade cars icio ni ngari iria cia gikiro na mbemwe to ngari ni ire ikiro nyingi ngari njeru to yothe njeru iko ikite mitino na kuja wa bururi ikarifabisho igoka no ya makurehagira first grade cars mena flexible payment plan no ike bank finance no ike kindu gitagwo hire purchase na rates ciao
meifacirire o wega tikira kumahurira thimu na bini weragera hau screen ine yaku na ici nicio ngari imwe ta iria mena cio kuria uguo niguo gwa Salimax kuhana turathi na mbere kwaria na mutungatiri about forbidden prayers ndirona ithaa ritu no riega o wega no tukirathimite andu nginya hau ona tungirikiria haha no ndikwenda gukurenga tondu hena point ndirona utarikitie tungirora hutie maundu mere thini wa ibuku ria James ibuku ria James ndukanaugire atiriri Biblia yugete ndukanahoe ati ruciu ningekona ugage Ngai enda Ngai enda na uthio thome mundu wa Ngai uthio thome thini wa utari na ihenya ngwenda uthio thome thini wa ibuku ria Jakubu ibuku ria Jakubu no rikubundithie uhoro wa witikio na uhoro wa mahoya angikoni rwenda kumenya thiri nene ya mahoya maria wagirire kuhoya na maria utagirire kuhoya no wagirire guthoma ibuku ria Jakubu tondu ibuku ria Jakubu no rirauga ndukanauge ati ruciu ningekona ukauga Ngai enda tondu wauga na githuri giaku Ngai nya gukwira okay wikire na uria renda no uga Ngai ni enda tathio thome kiugo kiu wega muno no nyendio muthi atiriri hari uguthi ti chapter nyingi uthome hinya wa mahoya nginya horo wa Elijah na ki hau Biblia ikananitie kauga atiriri ndukana we uge atiriri ruciu ngekona nona Biblia ni gugite ndukana uge ruciu ngekona nona kana ngekona uge Ngai enda ni ngekona. You acknowledge God in prayer. Number 2, ndukana mahoya mori motama Elijah ni undu wa mathina tondu menye Elijah etia mwaki kuma matuini washina magogona mabari oraga anabii kule that's the dahujagi horo wa Jezebel spirit kule gwito hede ya deliverance mundu ukwenda kumemenya thia urito wa kiugo kiu no mundu ne ahoire mahoya ati akue Ngai akiraga kumuraga akiuga ati ndiageria gukira ithe witu ndukana hoya ihoya ria gukua ta Ngai ndangikuraga na kira Ngai akana gukupanisha ukimwira kwenda agikua Ngai waira Ngai akuoe riu akugeragerio ndu kambi kumuthaitha mundu we terminally ill taro mundu ucio ramenya no gukua ni murwaru piu muitho ti andu ingi makinya to that point no mie ni ndana kinya to that level ana wakwite ogico no na level ino gakira gikiri gwira ni kera kia Archbishop gikirona giki ona gucio wana igwa Archbishop akiwa na tondu shida na ciothe cia gandari no ya andu mundu akiraga kamisi undu ucio but not the will of God Biblia yuga tuikare under the will of God Jesu akifundithia rutu wake ameria hindio muko yahoyaga yu ithe witu ri iguru ritwa ria kuria muru uthamaki waku uke oria wendete we ni wikwo guku thi o to ria wikagwo kuri iguru ikara to the will of God no tia kwira Ngai akuraga na tiwe we yumbire so ona korwo mathina maingiha ni kuri na kiambiriria ona korwo na depression igana atia ndukanere Ngai akurage tondu wera Ngai akurage kiria Ngai ekaga enda guko discipline ta mwana wake tuthomere ria disciplineaga mwana thini wa Ayubu ithano kurutia mweri wa 17 Ayubu ithano mweri wa 17 ithano 17 atikirathimo ri kurathimo ri ni mundu ria Ngai arongaga koguo ndakana rakare mwene hinya wothe ndukana rakare mwene hinya wothe akurungaga atia agitihia mundu acokaga akohangura ruici ni atihagia riu itihe ria Ngai ni iritu mundu kaba kuguthwo ni kejibara niguo njiraga shirika gwitu kaba kuguthwo ni kejibara ukira kwikirwo kironda ni Ngai riu kironda nona riu urerire urenda thire kumwira ni munogu Ezekiel akimwira ndioraga mutumia aku thaa ici na akimuraga na akimwira ndukarire uthio githekaga Ule leo kwenda kama udu wagere Biblia ni nani huyu aweza kukana huyu Mungu ambaye ni moto urao oragirwo mutumia na Eli Ezekiel akwaja bila kumutisha litera mbere mwiri okay no uga ne turatwarana na igwa no uga ne uthio ruthome kiugo kiwega muno Ezekiel athire kumwira Ngai no andwira kwaja mutwire munabii akimukira miaka 30 amukireire miaka 30 na ndarakwariria na ni akweria we munabii wakwa kai nigetha gutue uri arenda utige gwitongoria ugo urenda no tige kwira auga ugwa ninge ati ni ndi muthingu nekate akirwa ruga irio na maimando auga ni akira Ngai ni ndi muthingu akirwa ne ndakuohera no nginya wige irio ucirie cibuthu no ruga irio na maima ng'ombe ne ndakuohera ndukaruga irio na maimando marikani uguo ri akimera ni ndi muthingu ni ukwe akirwa ni uguo urauga uthie kuma umuthi nderoraga mutumia aku thaa ici rucini ucoka umere street uthio githekaga na ndukarire uthio githekaga uguo ukiwa na gakuire ke nyumba kuri
so riu itihia ria Ngai itihia ria Ngai ni ria Isaia arero ne Ngai aumera uthingo-ini athia mahunjiria noi uria ciarirwo matikuga ni agorokire riu ri ndenda guko ni itihia ria Ngai tu andu meciragia ati Ngai agugutema uguo Ngai agwikira kiundu toguo ndihitie Ngai karaini koma for 1 year 6 months ni watungania na madam uria ndenda ucio ru no ngekwira nginya macangire mbeca cia ithanduku ucio ni umwe wa kuruta mbeca cia ithanduku turi murehe bai ucio ni umwe wa gucanga mbeca cia ithanduku ni muratungania nake ucio woni agiturugira hau mukawa ucio twari aicoha so ngoda kuga atiri ndukanere Ngai ati ndagonoga ona mundu angikuraga ngoro mwire nduri na higo ciakwa no wike mwire wakwa ria wothe ukwenda but there is nothing you can do tondu ruwe na Ngai aingirire uguo ngwekaga ugwekire tajira kuraga mutumia akwa acoke akwira umire town uthi ugithekaga acoke akwira umire njaga na umire ruthingo-ini na ume wi noi uthi ukihunjagiria andu njaga riu ni itihia ria Ngai tondu andu marona ta wi mugoroku it's so sad atihia Daudi akoya mwana wake amwire ni ndie na thina nawe no uyu ni ndiahiukira inaenda naye na akimuhiukira uguo andu makionaga tari itheru agikira uguo akegatire he mundu no uyu urea bararia ni mundu gwitwo Herode biblia gwa Herode arirwo ni igunyo ikarire gitio aririe tu andu makiuga haia Herode aria ta Ngai biblia gwa Ngai akimugothera hau giti-ini na ni andu maugona ni andu tiwe waugire ni andu mauga Herode waria ta Ngai agotheirwo giti kiu igunyo ciitikaga giti-ini kiu abuthire muoyo akiaragi igunyo igiitika arirwo ni igunyo mwire wi hau so God is a jealous God is a ndugituthomera tukihingana kiugo kiu Isaia 48 kuanzia muhari wa 10 Isaia 48 muhari wa 10 48 muhari wa 10 48 muhari wa 10 onei ni ndimutheretie no ti uria fedha itheragio ndimugereirie icua-ini ria mathina kuguo Ngai akugeragia na ki na mathina icua ria mathina undu uyu ngwika ni undu wakwa kiumbe kairitwa riakwa riagirirwo ni guthahio ndingitikira kuhe ungi riri uria uri wakwa kiumbe kuguo engeragia andu mathina-ini niki nigetha tuthomere ya githungu tondu uri onayo hau kana ya githwairi for mine own sake Kenyabie behold I have refined thee but not with silver I have chosen thee in the furnace of affliction for mine own sake even for mine own sake will I do it for how should my name be polluted and I will not give my glory unto another daga nagariri na mundu au na nikio igwa ta na ndikwanirira producer urenge hau na ndaraigua tabia ahujia ria othe twanambia guko Kenya tukoya ugoci wa Ngai mundu kuga newe nenie ta marore haria mari marathi mathia no ngutarire ha tuguria ng'ania ri ng'ania ri athire ku nathia nginya kuhunjia na helicopter ng'ania ri athire ku na hiyo gathikirwo utuku kuri ungi ningi na hau haitu no hau itu Nyandarua athikirwo utuku na hau haitu Nyandarua tunaga news ni muthenya uyu nona ndendorore andu acio othe mano ya glory ya Ngai andu aria othe manegosha andu aria manonania ni hinya wao ore kurikireria kwao riu Ngai angiona ni muragiana nake ori kiugo kia muico ri na no ke uratuthomera na ni twarikia ndikuhunjia kiugo kingi twarikia Psalms 66 kurutia muhari wa 10 Thaburi 66 kurutia muhari wa 10 Thaburi 66 muhari wa 10 muhari wa 10 ukauga atiriri we Ngai ni utugeretie otore fedha igeragio na mwaki no atumire tunyitwo ni mitego na ugitukuithia mirigo miritu no warekire turagiririo thi ni thu citu ni twa hitukiire mwaki-ini muyiro-ini wa mai no riu ni uturathimite na irathimo nyingi nigurehe magongona ma njino nyumba-ini yaku nigukuhingurira nigukuhingiria uria ngwirire uria ndehitire na kanua gakwa ndi mbere yaku hindi ria ndari thina-ini koguo ri acio ndu mehitire me mbere ya Ngai magicoka makiriganirwo niwe
Leo ni mahiũkĩire bibi ugate you refine us like a silver. Ugicoka ugĩtũingĩria thĩinĩ wa njera. Ugicoka ũkĩrenga rĩu ũngĩona andũ maragũkinyanga mũtwe mũno. Rora kana he karĩ kwa ereire Ngai. Tondũ bibi yatwĩra. Nake Ngai witũ agĩtũteithie. Nĩgetha tũhote kuma na gũtaũkwo na kũmenya atĩrĩrĩ. Maũndũ maya mothe these are forbidden prayer na maũndũ marĩa wagĩrĩire kũmenya spiritual attack na ũrĩa wagĩrĩire kwĩthaitĩra nĩgetha ũkorwo na igũrũ rĩhingũku igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩgetha ũtige gũkorwo na ciũria nyingĩ kaĩ Ngai aiguaga atĩ. Kaĩ Ngai rĩmwe ehithaga na rĩmwe Ngai okaga. Rĩu maũndũ macio twakwĩrwo ũmũthĩ ũngĩmarũmĩrĩra Ngai ndagakũguthũkĩra. Na rĩu aguthũkagĩra hunjia. Mũhunjia eheragio kariganĩrwo nĩ kũigua iguaga haiya. Kaĩ ũyũ athire kũ? He ũmwe wahunjagia harĩa taũni thĩinĩ. Athire kũ nginya tũtigua rĩtwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũyũ athio makariganĩra. Ngai atũiguire tha. Ngai witũ akĩmarathime na mweke maũndũ mega na mũhotanĩre. Na igane ngoro cianyu reke ndĩmũhoere nake Ngai witũ akĩmweke maũndũ mega. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twakwambararia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova. Mwathani kwana corona spiritual attack na tukarigwo nĩ maũndũ marĩkũ marathi na mbere. Andũ aingĩ manambia mahoya gũkagĩa mbara gũkagĩa mĩrimũ gũkagĩa ndwari. Ndaria rũirigo rwa Roho Mũtheru tondũ nĩ gũkorwo matakoragwo matangathĩte mbara tondũ kũrĩ maroho maregire gũkamarekereria kwĩ mahinya maregire gũgatigũthũkania nao. Jehova nĩ kũrĩ maroho mehĩtire na andũ makĩhĩta aya matigakĩra haha aya matigakinya haha gatũrũme ka ũthingu nĩwe ndakaira na ndeta rĩtwa rĩaku marigicĩrie no nene wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ndaria spiritual hedge nĩ ndaria spiritual cover nĩ ndaria anointing ya Ngai. Gũtirĩ mĩguĩ gũtirĩ maroho gũtirĩ mahinya makamũkĩria kuma ũmũthĩ. Ona rĩu tũreharĩrĩria kũhingũra mahoya maya makũhoyaga ũtukũ. Jehova ndenda kwaria aya nĩ atorania gũkũ nĩkuo gũgũciarĩrwo cioneki nĩkuo ikũrekererio ũrĩa cianohwo kũrĩa ciana hingĩrwo. Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ ndaria hinya waku aya menja wa bũrũri aya maratwĩrorera aya maratũthikĩrĩria ndarekereria hinya wa kiugo gĩaku rĩrĩa warika kwaria gũtirĩ mahinya mangĩ maragia. Aya maceragĩrwo ũtukũ nĩ ndakarega gũcererwo ũtukũ aya maheagwo irio ũtukũ aya mekĩragĩrwo covenant. Mwathani nĩ ndarega mahinya maya na ngai ici irathamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona studio ĩno nĩ twarega monitoring spirit nĩ twarega mahinya nĩ twaria kiugo gĩaku na kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩikarage na mũhĩa Jehova na aruti ake Mwathani a wĩra hamwe na andũ arĩa mokaga Jehova kũhetũkĩra mĩtambo ĩno. Ndaria hinya na ũtugi wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire. Jehova nĩ ngũgũthaitha tondũ kũrĩ andũ wetihĩirie no wauga na moko maku nĩ ũkakuoha ironda icio. Ndagũthaitha oha ironda ciao arĩa watihirie arĩa wekĩrire nguraro arĩa magũtigire nĩ tondũ nĩ magacĩra ũkĩnina indo ciao marahũre rĩngĩ. Ngai ũranjĩrie njĩra ndokuirwa you are God of restoration and God of another chance. You are God who revisit the gone cases, oh God. It is my prayer and my desire this morning, this night, oh God, that you may glorify yourself. Kũrĩa amwe kũrĩa kwa rũcinĩ angĩkorwo nĩ hwaĩ-inĩ o kũrĩa guothe mũndũ ũrathikĩrĩria. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndaria ũhotani wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twarekereria show ĩno na thĩinĩ wa kĩrathimo-inĩ gĩaku Ngai ũkorwo hamwe na andũ aku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Wiki ĩno yothe twamĩneana na kũrĩwe Jehova ũkorwo hamwe na ithuĩ no tuonekanĩre na riũa rĩa wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and Amen. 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 Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Twe namba ciaku cia thimũ. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ũngĩenda kũnginyĩra ngoragwo kanitha-inĩ ũkoragwo kũrĩa Gĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket kũringania na mũkawa wĩtagwo Ninmall Hotel. Ndũngĩũra ona wĩrehete na magũrũ maku o hau Ninmall kana Eastmart, not Quickmart, Eastmart Supermarket. Ngai witũ akũrathime. Kũu nĩkuo tũtungataga kuma mũthenya wa mbere o nginya mũthenya wa Sunday. Ibada rũcinĩ thaa 7 na mũthenya wa Tuesday na Thursday no tugakorwo twĩna mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ. Yes. Ya breaking the covenant na tugakorwo na metha ya ndamekĩrĩra post. Oh no. God bless you so much. Nĩgetha tũteithie andũ aya Ngai ona ko marathoma kũndũ kũngĩ kanitha-inĩ no magũteithĩka tondũ wĩra witũ nĩ tũguo ũrutaga haha. You work it for the body of Christ. Oko ndũi ũrutaga nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo ũgatũrehera andũ maremereirwo maũragia athuri mũragia nĩrĩ magoka makamonia nĩkĩ mangĩrĩa mangĩnyua angĩ makaheka maũndũ maya mothe tondũ you work for the body of Christ. Na makĩria macio mothe Ngai amonekanĩre na Sunday maririkane nĩguo tũrakĩhingũra mahoya marĩa turahingũra mahoya. Yeah.
mundu tajoinite grupu link ye haha thi na beragira house screen nene yakwa nyandikira ni gukwadi na ya mutungatiri wa mwandikira Leo namba yako ya thimu ni 0710 18200 0710 18200 kuri andu maranjuriria atiriri ati uregaga guka Sunday niki reke ndimere urukirio na maundu maku tuhuthagira mitambo ya kanitha okwandika tu Apostle Garoia ni akoingira thiini wa ibada itu ya Sunday kana ya weekdays Apostle Garoia ni uko join thaa mugwanja na ni uko join ni tuko na rancha wa throughout na kesha every Friday na Sunday ngai wito ndake murathime na tore ndimwiraga ndukana meno ni andu emene ndukana rumo ni andu erume na ndukana nyarano ni andu enyarare na ndukana teo ni andu ete we wa ngai na ni wende ni tondu ngai ni ari na mubango mwega iguru ria muturira wako amen tumwendete muno murie na wiki njega wiki ya kirathimo nititaga muhia wa maingi nitakirede mutige na kambuni ya Petcheta Properties Limited gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Petcheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendie na thogora wa iguru makiria. Petcheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 ya mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitokira 0725 342 987. Petcheta Properties, unlock the door to your dreamland.